All the way from Oklahoma. Let's give it up for Dr. Apollo. Dr. Apollo. Wow. We start with Dr. Apollo. Yes. Then to Dr. Wanjiko. Coming up shortly. It's coming up very well. Yes. The darling of Murima. The darling of Murima. Darling ya Murima. Happy New Year. Happy New and Year. Happy Valentine's. Happy Valentine's in advance. Is here in advance. Etigetie thiko nini. Yes. Na Ngai nĩ mwega. Hede cio there. Ĩni. Good to see you. Good to see you and as well. Good to see you smiling. Thank you so much. Ino smile ikoragwo perpetual ndithiraga. Oh, tia kameme tu. Tia bisha tu. Awesome. Ona twacemania na kuu January to December. Smile is assured. Wow. Karibu sana. Asante. Uhoro wa murimo. Murimo nĩ kwega. Gutire na uru. Nyorokire ni masama bunnies meguko. Riu hena mundu anjiria don't qualify for summer bunny. Tondu summer bunny macoka January nya. Riu ni nĩ njikaikara. Gamuramura na guku tugaikaranga tugateithania. Yes. Gacoka ngahunduka. No gagibundithagia ndagitari. Riu ningi gacoka ngabundithia ndagitari agathomithagio ni ndagitari. Yes. No ndukandirikania ati riria twiriga haha ni wathekereire muno. Riria twaikũrũkire haria parking. Orocio wathekereire muno. Ngĩinama gĩcunjĩ kĩa 80. Decimal 13. Amuthekere tondu riri. Era muthikabu tuthia andu muthi ni tugithie kwa Erimbo. Riu hindi muthikabu ari muthindike. Era muthikabu mathia andu mare. Muthikabu akamura aiye na niguo njeterirwo gitaru. None ndiramenya muthikabu ni gutubanga. Ni ndawa. No menye hindi ni ndarora ni review. Ari na review muthenya ucio enda kuruga appointment ya ndagitari. Oro mutindike. Akorete rithagu atambia. Riu nake uria ungianyitiriire wagwaga thi. Nĩ kũma mbaru. Nĩtũkũrĩha thirĩ ũmũthĩ kwa Erimbo. Ũrona atĩa mũthikabu? Niĩ kwa Erimbo. Niĩ nĩ federa nĩwe wĩna. Nĩtũgũithie federa. Nyamũ nĩ igĩrĩrwo. Ĩni. Tũrĩe prata. Nĩ prata. Bas. Ĩni. Erimbo nĩ njũĩ nĩ araigua. Erimbo nĩ araigua. Ĩni nĩguo. Akĩrĩ guo. Aire tiguo. Tuko game. For those of opinion say aye. Ũguo nĩguo ndagomithagia. Kĩrĩ ũndũ ũngĩ. Ũngĩũria nginya nĩ. Those of opinion say nĩ. Ndahotana. Ndawin. Nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo majority of one. Majority nĩ aya. Sawa. Come we have it. The highs have it. Yes. Karibu sana. Asante. Karibu. Ndũkĩgeithie mũthikĩrĩria na nĩguo akwenda especially wa Girl Child. Rĩu Girl Child makiri Girl Child aiguire waheo birabi nĩ atumia agũcanjamũka ona tondũ manjĩraga tũcambithie tu akĩrumba nĩ matũcambithĩtie maiguire mũthuri ũyũ aheo pore haha nĩ gũtigwo nĩ mũtumia wake straight mategeranagia nake anakwethie riu athia na borithi makamunyita kiande shoulder to lean on ne shoulder na back riu none tukumahingurira WhatsApp group othe na tukuhe wira utuike admin ni nguma bro kwa muno ka remove moto usine gugikiari maraheana nginya namba ona tikuhoya ni kuheana tucambithie ivio karibu sana niguo kwenda. Asante. Yes. Niguo ya mweke uyu ngeithie muthikiriria wa Kameme na ngeithie Baby Top na T Master na Stacy. Nigitio kinene muno guka nigetha tuteithanie muturire-ini. Gutiri thabari ya mundu umwe na ni njuga akorwo Ngai nendaga mundu akorwo akiikaria. Ngai ni ari no hoti wa kuiga o mundu ga continent gake. No riu ithuĩ tukaga twi
sufficient Yes. ati nä ndä ragåbatara Yeah. nawe nä å rabatara Right. rä u koguo tiga maå ndå macio rä u magåkorwo atä nä ndä rahoya thirikari ä ho å gitä ri tondå mwana no aranunga mbå ri å yå na ndirä kä tie kå rä ra rä u ndä ona maithori ngerwo ngacibå na harä a handå gå tithiä te wega tondå ona Archbishop handå tå rarä ndäraigua njä ra thiä cukuru tondå nä endete maå ndå ma gå thoma thiä kå rä a Zebu Beauty College rä u ningä ciria atä nä getha thomere maå ndå ma beauty nä ndå wa maithori kå hurwo å rä ndakora nake araiga tena wakiri rä u kå ranyitara makä ria tondå nake nä erekeirwo må no tå he må ndå å cio tå rekererie mwana å cio no kå nunga mbå ri gå tirä gwakwa kwega rä u thirikari ä ngä ndora no ngene tondå namo mau rä nä mo mageca na nä mo matå mä te tå ke na hena å ndå å mwe ranä te tene ndaigaga atä å ruma wega-inä wakora wathi gwä ka wega å gacemania na å å gå thiaga kå giria må ndå maithori we watuä ka kana wenyitä rwo hau no rä u nä hena å ndå å ngä ndä rarana atä no kå rä wega å raima å ru-inä na mandä ko thä inä wa judges nä tå koraga å horo å cio wa må ndå gwä two Samson nä å ndå wa må rå thi oraga kamå rå thi hakiuma å kä rä u koguo ngakira ngarora maå ndå macio ta må ndå wa psychology ngona atä rä rä mageca matiå kaga kahiå kendiro nä rä rä a kwagä a na ageni gwatuä ka nä gå gå thä njwo må no rä u hä ndä ä yo gwatuä ka nä gå gå thä njwo rä kahiå karä a kega tondå gå tirä mageca magä a kahiå gatä nä karä a kega gå tirä kahiå kagä aga mageca kendiro gä kombe gäticarä ka kä ndiro rä u koguo wena må ndå ikarä te hau akeyå ria atä rä nä kä o rä rä a niä njethete mwana o mwana å cio akua ugakora må ndå aikarä te ndarä å rio nä må ndå o rä rä a agä a na må ndå wa kå må ria må ndå å cio ningä akandamwo akagongewa rä u o aikarä te no no rä u rä thä inä wa maå ndå macio tå kaiga atä rä rä wega nä kwaranä ria wagä a na kaå ndå meciria ma å tindä kaä tiga kå horia kameme uge andå acio ningä nä moka nä ginegene aca no nä ndawa na ndawa ä yo nä yo ä nyuagwo ä ndå rå rä u tinda å kiuga andå acio atirä å ndå mekaga no gå theka aca ta thikä rä ria å thikä rä ria atä rä rä beyond gå theka hena å ndå maigaga hena å ndå maigaga tondå hä ndä ä yo maratheka wa mbere nä thera wa kerä hau nä ho kahiå kagä mageca ti gå teo gateagwo nä kå norwo kanoragwo mageca maninagwo nä kå norwo rä u koguo tiga kuga nä ndingä arä ria må ndå ona å rä a ngwarä ria gå thiä atambie ndå reke atambie nowe å teithä ke tondå tugaga na ithångwa ndå ngä kira na thä na waku å teithä ke no må haka twä yumä rie rä u twakä rehe Archbishop twoiga atä rä rä tå ke atå thece njanjo mageca tå norwo tå thiä na mbere karibu sana I love that kahiå no igua kagä a mageca gatiteagwo nä kå norwo kanoragwo haya må tå nori rä nä we rä u wä haha ona mau no mageca korwo ndå gå kä rä te gatingäuma korwo ndå gwä kä rä te gatingäuma tuothe nä twä nja mnoli anakaa vizuri ona ndeka å guo ndakinya haha tondå tume na ndagĩtarĩ rĩ Dr. Polo twambata upstairs rĩ ndamwä ra aingä re na nä ngwendaga gå thiä gwä ka makeups Tracy å yå rä u ndineharä ndoe koguo nä å ngä oka na wä må rugå kä ra å guo ni ngå kenda gå thiä harä a gä cicio-inä harä ndaingä ra å guo wä hutahutie he handå ndonirio mwena å rä ngä rwo nä cio wabici cia Kanu ndå ndeharä ria gwä kä ra pods foundation Gania nginya Gania LNT akwä kä ra kabagara
ndahĩngĩcwo hanini ndagĩoka ũguo ndĩ o ũrĩa ngoragwo. You are looking amazing. You're young, full of energy. Yes. This new month, God's blessing. Amen. Ukavona thakame ya Jesu. Amen. Na niwe nĩngwendete mũno. Najua kabisa. Na nĩ wega tondũ ugagĩra rĩera-inĩ. Mũno. Oh, I love you so much. Na ngamenya ndĩ safe. Because you're an amazing man. Thank you. Yes. Thank you very much. Koguo mweri ũyũ to nĩngwĩroragĩra mũno Sunday. Mũno nĩngwĩroragĩra ũkĩhunjia. Ngai agũkave mũno. Amen, amen. Ici nĩcio genius tũkoragwo nacio. So Ngai tukavere brain eno ya our own genius. Morogi ũngĩgeria. Morogi. Hey, gũkũ ndangĩkinya. Ngai aromũkania. That's my Ngai aromũkania. Mweri ũyũ wa February. Amen, amen, amen. Nĩndakena. Yes. Nĩndĩronire maũndũ marĩa ũkoretwo namo ũkĩruta wĩra gũkũ ngakena. Pauline. Tiga nĩ homa tu ya gũikarĩra last week. Na ĩgĩtũma tũtĩre. Na hakĩgĩa mũtumia anjikire ciugo itarĩ njega. Mũndũ twĩ free mũno na wana gũkũ banana anyandĩkĩire atĩrĩrĩ ũguo mũtumia ũcio atarĩ kuo tũtingĩkũigua rĩu kũguo nĩ kũnjĩra atĩa Pauline ora manjaragĩria ndumĩte kaimbaga nginya rĩu ndĩ mũnene ndini-inĩ nginya we akubisho andũ nĩ matĩe maguta njũrĩte mũtumia ũcio atarĩ kuo rĩ mũtumia ona ndangĩnjĩta tiriti mũirĩtu ma ngĩmaka ngĩkĩũria atĩrĩrĩ kweri mekwendaga ũtarĩ kuo njũke njĩke atĩa ndĩgayo ũguo mũno mokorwo nĩ ũrĩa ũngĩ nini orũgamaga na Jesu rĩu rĩ ira narĩo rĩ ndĩrerwo atĩ Tracy rĩ atĩ nĩaumire Kameme atĩ nacoka MKU thukuru ati she's no longer here. Na tondũ nĩ ngwĩnindire maũndũ ma online ndimenyaga no nyonirio nĩ cohi ũrĩa ndereba ndimenyaga mũno kĩrĩa gĩthiaga na mbere. And let me tell you gũkorwo itarĩ maũndũ-inĩ mau rĩ keeps my brain clean and safe. Yes, not toxic. Ndingĩenda wĩingĩre ndũkanamĩende tharia. Andũ akwa ĩti maranjĩrĩte atĩ nĩanjie kũingĩra TikTok ndĩrarigwo kaingĩra ndũgamĩte atĩa no nĩ njũru ndũkanaingĩre ĩyo tũtigagĩra ndikĩenda ũhoro ũcio niĩ ndikĩenda na nĩngũkwĩra gĩtũmi rĩu ndoerwo ningĩ Tracy ndarĩ kuo rĩ ndarigwo ningĩ tũgũka twĩke atĩa rĩu ndarigwo niĩ rĩrĩa ndũnga hau rĩ ndauga ndigũthiĩ nginya gwĩka makeup na ngwenda gwĩkwo face ngwenda face nĩwe kwenda gũtwarwo Zembu Beauty gũtirĩ kiugo kĩratwarana na kĩrĩa kĩngĩ nĩtũgũkũrĩhĩra ndiga gũtukania indo icio nĩtũratukania nĩngwĩmenyerera mũno nĩũkwenda gũthiĩ Zembu Beauty College but we are so happy to see you. I'm happy too. Karibu nderwo ngũgeithie nĩ mũthuri wĩtagwo mũthuri wa my sister mũthuri wa my sister ndagithĩka andokeire tene anjĩra atĩrĩrĩ ngũgeithie mũno na njĩra kwĩrĩgĩte gũkuona tene na nĩ mũndũ ũcio agĩtũire na thĩna mwĩrĩ o India gũkũ rĩu ndamwĩra tondũ nĩngũthiĩ kũmuona wiki ĩno njĩra nĩ mũgoka na wakĩrumba no problem ndamwĩra nĩtũkamuona nĩtũgũthiĩ kũmuona and he's doing good na ahone yes Brandon rĩ ndakũhe marĩa makorete Brandon ahĩndĩ ĩyo nderwo nĩ mũtumia ũcio tikana ndingĩũka ũtarĩ kuo rĩ nake ahũrĩra anjĩra atĩrĩrĩ mũikamba ũcio rĩ nĩmenyete ararĩ Rwanda ngĩmũria wĩka atĩ akĩnjĩra atĩ mũikamba ndakaga kĩbeti na kamũtĩ atĩ nĩ tondũ wakĩruma nĩ kĩbeti rĩ ndagetha kĩbeti koguo kĩragĩrĩte Rwanda nĩ kamũtĩ kĩnjĩra we nĩ wathira na ira aranjokerera na aranjũria kenete mũno ndiraririkanaga atĩ Bishop ayu rũciũ wĩ Kameme ndamwĩra kĩririkana harĩa tũrarĩ Rwanda nĩkĩ thĩno ĩna andũ very interesting kama kadĩra rĩ gũtwara ciana ino menye MKU imagine nĩguo mũndũ ũcio nginya arenda gũkũhĩtithia no menye mũndũ ũcio rĩ nĩ mũndũ mũthomu nĩ veterinary yeah he's a trained veterinary mũndũ bachelor of arts in veterinary amesoma ni student wa Egerton Brandon ni mũthomu haya Diana adirana mahiũ ni mũndũ wĩna degree ya gũthomera nyamũ that is his normal training in a Lone University no rĩu thĩna nĩ ũyũ auma thukuru rĩ agĩũka akĩingĩra he mũcembe akĩnjia kũmuonia kwa Bahama Joel mũcembe kwa Bahama events kwa Bahama gũkomborithia speaker manage events mũndũ ũcio akĩriganĩrwo nĩ ũhoro wa nyamũ na gĩthomo mbũri yake rĩ nĩ anjĩrĩte nĩ arahe mbũri hĩndĩ ĩmwe
iria yarehirwo ri yauma ngari ri hindo ne tutari kinyau tawiga no saizi yo tigana mutu no amunya moti dami rakiro kinya kanwo nyane they did in a street oria ikaire na twametheja twana sa James guoko komwe kwayo ari guoko ari athuri mareaga ri ona konyo hiki gitingikiro kia ngemoria muthuri niki wa na veterinary wari ithia nyamu njuru niki akijire he mwana wa breeding no hagirire thina to kone gatundu atirire hoire mundu ndurume ya gociarithia ciake ri akimune ndurume ina thina ngicoka ngiro ndurume yari abeni kithai kwena gucarire muno toni ndisho imwe ya kwa address ya ndwaya beni kithai no ari thitie nyamu njuru mbendwa agacoka kahe Brandon ni mbego njuru ora sino ndagetuiria na mundu cio akijiri na ora tero ambori na nginya kwa ugu araria maundu mau tona waritie na maku maku wako aja tamaka na twathi event handu ri wikuo ri niwe okugiraga niwe okurehaga nginya hari ogukara agetua mwega agakorwo kunyitite guoko na karuta fujo tokeni agwa akaja no tuonira na muika bore Brandon ne damo block kumania mo block nere broko nere broko ene atinde ko tore ure ne tho cito ne tho na riu ngai no gutuhotanira ne damisite muno last week ona tokoro tutiokire I had a very good time to digest na mwalimu wako haha the guy who helped me much in research and also a great son of priesthood na ni mutungatiri even anakolahama na ni twaritie nake na ngamwira ni tukugeria kurarora maundu maya though tutinona nake tuchabwe deep no tugwicira wiki no tutire turaikara thi nake man will go deep but nigetha twajiere I would love to rush back to the foundation that we had muthuri wa gitekira kuoya gikunjo giki ona ni nguigite karatathi ya ni ngukuigire ndukathinike gwetha no kau no ageikare na zebu no ginya aikare na zebu na turare koria zebu college by the way in other news ni wina homa njuru we ari zebu ko jari ure ni ndakire kuona tumukire tare kwanyu mona tie daga ngoro kuo yani you are just okay tukigira tukiona ndware marathondeka na njwiri ndwara students tukirwo ni maroya na wiki eno tukiuga ni tukuoya andu na mweri ona ithuĩ ni tugu sponsor maroro ndwara na beauty na hair dressing na barbering ciothe na tutanathie muno no nginya ndire mahe namba to ni maranjetirie namba yo muno aria mari live na ithuĩ thank you so much and congratulations thank you very much thank you riu ndari gucia ndari kia ngeithi cia muco biu ciarĩ cia wakiri ararĩ muciĩ na aranjĩra bado na ndamuonane na henya mwaranjĩrire ati beti ndie kana hena beti urugamagirira odibet aranjĩra odibet yo ri unyoro kumuingĩria ho aingire beti yo ni ori arado milioni ndio wiki tutakiu na he mundu gwitagwa mwatha na kiranjira America ri kwina World Cup na ni gwitu kiuga kingine turathi cruise nerenda tuthi nawe nerenda twike World Cup tugathi na odibet na ke mwatha tubangire cruise ni aranjirite atiriri ati na inwo na aranjiraga atiriri ndakuhurira tondu wewe murata wa that great lady na ni tondu tweine muno ri no ahuthie undu ucio no we toni unjui ri thio mwire umwire ni muthuri na nima mwatha is a good man ni muthuri mwega ni tuguthie rira ndaigure kwanza we mathabu-ini macio ri we are coming in July ri mutiko shaka mwathia thio gumugatindaga tuma wendo ri turathi World Cup tunaenda hiyo World Cup mwaka no ri twakinya kuu ri twara ndio guo ri umane ati tukigacoka mundu turie ni amahuraga tutigako tukimenya tondu ti andu twakoro ke wanjiri ata twarora gibendera ke odibet toto mambisha ri tutige orocho mathie tuigire cruise ya mwatha na ni a wiki ngima no nginya tuthie no turathi na ni marenda aini maine ta karaiko kuu thiini na ni tugakorwo na magesha na DJ Dibu magesha tukahurira kuu na ona sai tukanyura kuu ni tukaumira rira Messi arathaka akorora kado akorora kuu Cristiano Ronaldo akorora kuu mundu ura watano kari muthuri ura ukagwo ndao kari
chapter 8 ya Rwimbo rwa Solomoni verse 8. Yes. I want to lay the foundation. Yes. This is a very good starting. Yes. To tierere apostle haha. Yes. I mean Paul or Dr. Paul haha. Na riwe umuthi ni turiega muno. Yes. We'll have to go deep. He's a man of insight. Yes. Na nijue ni gukorwa kirora part iria gukorwa gitiga akani bring back. Now, mundu gwitwo gatheba tuguthuka tu mandiko-ini mau. Rwimbo rwa Solomoni inyanya. Turi na kairetu kanyina witu. Twina kairetu kanyina witu. Nako gatiumetie nyondo. Tugeka kairetu kau gaitu atia. Tugeka kairetu kau gaitu atia. Hingo ere gagatuika ga kwaririo. Hindira gagatuika ga kwaririo. Ingigatuika ta ruthingo. Ingigatuika ta ruthingo. Tugaka gitara gia fedha iguru riake. Tugaka gitara kia fedha iguru riake. Na angituika murango. Tukamuhinga. Na kumuhuririra mifao ya mutaraku. Mwathikiriria hau tu. Riu no nyende mo digest. Uguo ne atia twauga. Tuka digest ndagika imwe kumeria mata na kumeria mai maria uheaga mundu akahinja. Mabayo 3. Mabayo 3. Macio ne ureganite na mwaka uyu. No na ndira wait. Macio ne maikitie rungu rwa metha mwaka uyu. No hatire na thina. Not too bad. Reke tuhe mundu uyu oka ithuĩ to flow. Kiria gwika no gugitinatinia mahoro ndakauge mothe. No ngakwe kanitha cinitwo wiki ino. Aca kai by the way. Gwiko gwikitio miti gwiko andu marathitwo. Kama nitukucoka na horo ucio. Okay, negocire gwikitwo andu moru wiki ino. Renga kuu. Ukimenyithio ni Revisha na KCB. Save Besha na KCB Gold Saving Account. Uingira ithabu-ini ria kwehotanira 50,000 Kenyan shillings. Trip ya kwirorera 2026 Safari Rally mweri-ini wa March. Family holiday. Ona kana nyumba ya 1 bedroom Korea Tatu City rungu rwa Unity Homes. Ona kana nuthu milioni thiini wa Money Market Fund account yaku. Revisha na KCB. For people, for better. Mawatho na mitaratara kurumirirwo. Kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma kameme kayo ka muingi. William Ruto has not commented about the attack on the ACK Witima Church on Sunday because he's the one who organized that attack. Twari ciugaga dariri ya kura nĩ matu na tauga atiriri kadwa gacagwe ndakurwo ringi kama banga mugomo matina ubanga wega andu magakinya kuma makao maranĩirie tuone mugomo uyu weko opposite. Barabara mahali ziliwachwa na Uhuru hali hazijasonga hata kidogo, ilikwama. Na mimi ninawahakikishia ya kwamba nitawapeleka Canaan, na hiyo Canaan tutapitia Singapore. Oma uigiririku no shaba. Waki wa mathukuru kuria Roiro gutanywo kunyihanyihia muhatikano wa arutwo na onjoria thoko-ini ya Gikomba gukararia riendekithia ria president ria waki wa thoko iyo. Maya ni mohoro ma thaa thita cia mĩaraho njĩtagwo Dan Wainaina. Mũmbunge wa Roiro Simon Ng'ang'a wa Kĩng'ara rĩu nĩatũgĩrĩtie wĩra ũrĩa kĩgĩna kĩa ũkũria wa matũra NGCDF gĩkoretwo gĩgĩkinyanĩria matũra-inĩ akĩaria rĩrĩa arathũrimaga mathukuru marĩa nĩ hamwe na thukuru wa mũthingi wa Mokoyo ũrĩa ũrĩ thĩinĩ wa njera ya Roiro na thukuru wa Mwalimu Farm Comprehensive itũra-inĩ rĩa Gatong'ora. Kĩng'ara haugĩte atĩ waki wa irathi icio ũkoretwo ũgĩkinyanĩrio kũhĩtũkĩra kĩgĩna kĩa NGCDF hamwe na andũ a wendi mwega. Nĩ thukuru itanyĩtwo kũnyihia mũhatĩkano mũnene wa arutwo thukuru-inĩ itiganĩte gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Roiro. Na nĩngwenda gũcokeria Sejenta ngatho tondũ nao nĩmatũhete horo kũrĩa gũkoragwo gũkĩgĩa na mĩcemanio. Koguo meciria maitũ nĩ gũkuona horo wa gĩthomo no kaigũrũ na nĩtũkoretwo tũgĩtirikana na ũhoro wa gwaka macukuru thĩinĩ wa itũra rĩrĩ rĩa Roiro na nĩtwakĩte mathukuru 5 mathukuru meru ĩrĩa njerũ mũno Mũtonya ĩrĩa nĩ hĩndĩ ĩra-registirwo na thukuru imwe cia iria njerũ nĩ gũkũ tũrĩ Mwalimu Farm. Gũkũ nĩ mũico wa mũgũnda ũyũ wa Gatong'ora ward na gũkũ ciana cia gũkũ irathiaga makĩria ya kilomita 8 kilomita 10 nĩgetha mwana gĩthomo mwena wa Nairobi.
Marutani munene wa thukuru wa Mwalimu Farm Esther Masila augĩte atĩ thĩna munene ũrĩa ũkoretwo ũgũmĩire arutwo nĩ wagi wa irio cia kũigana na ningĩ thĩna wa thitima na maĩ marĩa matarĩ mararugũrio na thengia ya tabarĩra ĩyo gũkorwo ĩkinyanĩirio itũũra-inĩ rĩu. Shukuru sana kwa Bwana King'ara, ameweza kutuletea security kwa vile shule iko karibu na the police post, so tumeweza kuwa na security mzuri. Tunashukuru pia, tunaona anatuletea maji, kwa hivyo tuko na shukrani nyingi. Challenge kubwa tuko nayo pale kwa shule ni kukosa chakula ya watoto na pia electricity. Kwa hivyo hizo tukiweza kupata, shule itaendelea vizuri. Mawako lakini KWS is at the ground. They are AENAs, but kuna KWS wametumwa. Kwa hivyo tunashukuru serikali kwa kuona watume KWS. Namba nene ya onjoria thoko-inĩ ya Gĩkomba gũkũ Nairobi matiganĩire na rĩendekithia rĩa mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto rĩa kũmomora na gũkinyanĩria waki mwerũ wa thoko ĩyo ya Gĩkomba. Na ta ũrĩa mwandĩki witũ wa mohoro Die Mwaganu wa Gacara aragũtarĩria, onjoria aya marauga atĩ mũbango ũcio waiya gũthagathagia gĩcunjĩ kĩnene kĩa onjoria thoko-inĩ ya Gĩkomba. Teremushe chini gorofa 2 alafu nipandishe juu gorofa 7. Nĩ thutha wa ugio ũyũ wa mũthenya wa kiumia wa mũtongoria wa bũrũri William Ruto wĩgiĩ kũmomora na gũcoka gwaka werũ gĩcunjĩ kĩmwe gĩa thoko nene ya Gĩkomba gũkũ Nairobi. Rĩu onjoria arĩa monjoragĩria itumĩro-inĩ ngũrani cia thoko ĩyo na iria irongoreirio kũhutio hĩndĩ ya mĩhang'o ĩyo monekete kũruta mũbango ũcio mahĩtia makiuga atĩ waya gũkorwo gĩcũngĩrĩria gũthinĩkana kwa ihinda gwa gĩthũkũmo kĩao. 1976 nĩguo ndaingĩrire Gĩkomba gũthiĩ kũ rĩu rais witũ rĩ atũiguĩre tha atige gũtwara nĩ gũtũmomorera nyũmba ambe atwakĩre harĩa gũtwakĩra atwĩre nyũmba nĩ yarĩka nĩ weno rĩu ingĩrai nyũmba ĩrĩkũ amenya Gĩkomba nĩ nene mũno tũkiuma haha gĩtharia gũkũ rĩ atwĩre ingĩrai haha ya thirikari nĩ ĩreka wega mũno nĩ kuuga atĩ nĩ ĩratwakĩra reke okorwo nĩ gwaka kwambe gwakwo no ti kuuga atĩ nĩ tũkũrute andũ block A block C block D P mambe maume atĩ nĩgetha nyũmba ĩmomorwo no hoe mũtongoria consider andũ acio mararutĩra biacara kũ. Onjoria maroiga mũbango ũcio nĩ ũbatiĩ gũtabarĩrwo na njĩra ĩna kĩharĩro makĩria makĩendekithia kwambe gwakwo kũrĩa gũkoretwo gũtigĩtwo theri gũtarĩ na onjoria. No ningĩhoya na gĩtĩo kĩnene harĩ president kũrĩa andũ iratũ arĩa marenda kwamba gwakĩrwo ambe gwakwo kũrĩa kwĩna space kũrĩa gũtarĩ na andũ kwĩna open space kwambe gwakwo kuo mwakwana nĩ ũthiaga ũgakinya mĩaka 10 nĩ gũkorwo ndagiĩka mũno nĩ marũni macio na ũrĩa ngũmarĩha andũ aingĩ mũno block ĩmwe rĩ ĩna andũ ta 500 na block ĩno ĩngĩ ĩna andũ ta 500. Ĩndĩ ona gũtariĩ oro ũguo mũikarĩri gĩtĩ wa onjoria arĩa mendagia thamaki thoko-inĩ Oporo Oimba aroiga atĩ broko cia B na C na iria ikoragwo na mĩhang'o mĩingĩ ya wendia wa uniform na nguo itigũkorwo ikĩmomorwo na kwoguo kwagithia kiene ũteti ũrĩa wambĩrĩirie kũingĩrio mĩhang'o-inĩ ĩyo. Hakuna mahali president alisema C na B itabomolewa. Aliuliza mahali mliomba phase 3 ni wapi? Sisi tunataka tujengewe. Hakuna mahali president alisema B na C anabomoa. Kama haibomolewi tumefurahi. Inabomolewa? Alisema. Na mimi nimeokoka, sitaki mambo ya kuleta siasa hapa. Gũkũ nĩ gĩcuka mũciĩ mũnene wa bũrũri Nairobi na no ndĩratuĩkania werũ. Niĩ njĩtagwo DM Mwaganu wa Gacara. Ciahanda wega thaa 7 cia mĩaraho nĩ ũkwamũkĩra mohoro mangĩ. Njĩtagwo Dan Wainaina. Wĩigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma Kameme Kayũ ka Mũingĩ. Ũngĩkorwo wĩ na ũndũ ũngĩenda kũmenyithia metha itũ ya mohoro hũra thimũ namba 0704 111 555. Fahari Homes Kenya nĩ makũreheire projects kũndũ gũtiganĩte. Kũndũ ũngĩaka nyũmba cia biacara kana cia gũikara. Marĩ na buroti cia 50 by 100 Kithioko, Makutano Masagana na Juja Farm. Ndũgeterere buroti ici ciambate bei. Kũmenya maingĩ megiĩ Fahari Homes Kenya na ũrĩa ũngĩgwatĩra buroti yaku. Ikara haha mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayũ ka Mũingĩ. Tired of the old school way of opening a bank account? Say goodbye to long lines and endless paperwork. With NCBA, you can open an account in just minutes right from your phone. Hakuna stress, hakuna long queues. At NCBA, we're making it easier. Open an account online on the NCBA Now app in minutes.
Download the NCBA Now app today to open an account, save and transact from anywhere at any time. Terms and conditions apply. NCBA Bank is regulated by the Central Bank of Kenya. NCBA. Go for it. Neza Vita na ndagĩka 10 mathaa ũkamenyithio nĩ Peters Driving School and Computer College. Kũrĩ we mũrutwo ũrarĩkirie form 4 tũrakwĩra hongera. Mũciari nĩũĩ hĩndĩ ĩrĩa watwara mwana waku thukuru ya ũtereba ĩtakinyanĩirie ikĩro nĩ maica make ũraiga hatĩka-inĩ. Mũrehe Peters Kenya, tũcerere Kiambu Peters Plaza, Ruiru kũng'ethera Main Stage, Gatũndũ kũrigania na Equity, Githurai 45, Kikuyu hakuhĩ na Footbridge, Kasarani hakuhĩ na Equity, Kamwagi, Eastern Bypass, Kamakis. Na ũhũre thimũ 0721-328383. Facebook Peters Driving School and Computer College Kenya. Wĩ mwega mũthikĩrĩria, ngĩtagwo Peter Gĩcũkĩ, Chairman Top Care Lads Kenya. Nĩ tũramũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa gũtwarana na ithuĩ mĩaka ĩyo yothe na gũthiĩ na mbere na gũtwĩhoka. Ithuĩ ta Top Care nĩ tũkoragwo twĩkĩrĩire na njĩra nene mũno ũheani wa title deed na ihenya, na nĩkĩo mĩaka ĩyo yothe mĩhĩtũku tũtigĩrĩire atĩ customer o wothe ũgũrĩte na ithuĩ nĩ tũmũhete title deed na aingĩ ao nĩ makĩte na makambĩrĩria gũikara kũu. Twĩna mũgũnda tũrakwenderia Juja 595,000 na kuo Joska Kagudo Road tũgakwenderia 395,000. Tũhũrĩre thimũ o rĩu 0719 111 555. O rĩngĩ 0719 111 555. Kana ũtũcerere ofici-inĩ citũ Ruiru Greek Towers na Ruai Plaza. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa woigithia. Nĩũramũkĩria results ciaku cia KCSE. Angĩkorwo nĩũtanyaga gũthomera nursing, medical courses kana kothi ĩngĩ o yothe, no subject grade yaku ndĩragwĩtĩkĩria. Bridge College ĩ haha nĩ ũndũ waku. Nĩmarakũhe mweke wa gũthomera subject ĩrĩa ũrenda improve grades ta mathematics, biology, chemistry na physics. Exam board nĩ NEC KCSE. Wĩyandĩkithie mũthĩ rĩrĩ January 2026 intake ĩrathiĩ na mbere. Wĩke kĩgerio kĩa NEC KCSE mwaka ũyũ. Ĩka mĩtũkĩ curriculum ya KCSE ĩtaneherio 2027. Marĩhi maitũ nĩ mabacĩrĩre na arutani itu nĩ njorua. Tucerere Nairobi Princely House, Moi Avenue, kana ũhũre thimũ nĩyo 0722-825-825. Website itu nĩ bridgecollege.ac.ke. Bridge College, from knowledge to opportunities. Kameme Kayukabugi. Kameme. Thank you so much. A very good afternoon. Nĩ thaa thita na ndagĩka 13 na ngũkorwo ngĩthiĩ marathon ngĩrĩha bills nĩgetha tũcokererie harĩ gũkorwo tũkĩnorerwo mageca maitũ mũthenya wa ũmũthĩ. Mageca maitũ nĩ tũkũnorerwo mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũthikabu mũnene, His Grace, His Eminence, our Lord Archbishop Ndagĩtarĩ, the goat himself is here. Archbishop JJ Wangari ako hapa. No mbere yo no wega ũkĩigĩrĩre kabagara nake Ribo nake aigĩrĩre kabagara na akĩigua twaweza kuwa tukiradi kwake anytime nerekerago nĩ tũgũkorwo twĩ mwena ũcio nĩgetha tũthiĩ gakorwe na kabagara. Yes. Kapoki hivi na mũtu wa ngima wa kabagara. Atiri ũndũ ũngĩ ũcio kuoyo hau quick mateo twaingũrire hau ya banana. Alafu Ribo rĩ ndũkareke yume mũno ngima yendaga ga soft nona kĩndũ ndarũmanio guo ngakĩigua wega. Thank you very much, Elibo. Enjoy. No iguaga. Athikira customer. Customer is the king. Yes. Currently, I'm the king. Give me all the come. Alafu kiria wet fry. No, dry fry ya pork. Niko daka wet kana firifiri kana choma. Yo ni dhani ya kukado. Ndio tuna Archbishop tuendaga ka dry fry. All right. Yes. Pataigero na kafagara.
bottom line mutu wa ngima ni kabagara raha premium kabagara na ronekana nduka-ini ciothe hakuhi nawe na thogora ni mwega piu. Thank you very much. Haya Magirichi, wacha kusinzia ndio sisi pale tukirudi na nejoe nitugukorwo twina mabati ndagika hau. Nuland Limited ni marakuhe mweke wa mwanya wa kwigira na broti mwena wa Naivasha. The Kasorina Court Phase 5. Ici ne broti 24 cia eithaneka. Thogora ni ciringi 500. Besha cia title deed processing sire o hau. Macerere Mai Mahiu Naivasha Road Mirera kurigania na Kamuyu Catholic Church na Kamuyu Primary School. The Great View ya Mount Longonot na Lake Naivasha. No urihe deposit ya 1,000 balance urikie na mieri 6. Site visit ni Saturday tariki 7 February. Toguo no ukenere discount ya kameme ya 5%. SMS kiugo kameme kuri 0708592177 wenyitere broti ya kuomothi. Kameme Classified. Right, na tuthiete wega riu ciandite wega iganania thaa yaku thaa thita na ndagika 15 Shared mornings na ndagika 15 mathaa ukimenyithio ni Lake Naivasha Institute. No wende guthomera kothi cia urigitani uka Lake Naivasha Institute thukuru wa mwanya ofundithania wa kothi ici guku ni guthomera kothi ta certified nursing assistant kana caregiver na dental technology. Lake Naivasha Institute uthomithagio ni madagitari na lecturers qualified na attachment ni guaranteed tondu ni makoragwo na agreement na thibitari iria nene muno Nairobi na Kiambu County. Na riu ni turagwetera mega intake wakana mweri 5 thini wa campus itu ya Naivasha na Utawala. Namba ya thimu ni 0702 665 562. Susan Wamwadi, Principal Petans Technical College. Jaria nawe murutwa wegwateire results Githurai 45 na matora maria marigiceirie. Muciari, he mwana waku mweke wa guthoma skills cia moko erugamirire. Kothi cito itibataraga grade tondu ni practical courses nacio ni cosmetology, hotel and catering, ICT, pastry and baking, barista and mixology, beauty therapy, certified nursing assistant kana caregiver. Na ningi twina free career guidance and counseling. Tosherere, Kampashito, Kiambu Petans Plaza, Lemuru, Kayole, Naikuru, Githurai 45, Thika, Roiro Hakuina Main Stage. Horathimo 0707 490 390. Sema ndio kwa box ya vyote uvipendavyo kwenye dikoda yako ya Star Times. Kuanzia stories za kugusa moyo hadi action tele. Kuna kitu cha kila mood, kila dakika na kila aina ya penzi. Sababu penzi si kitu kimoja, ni kila kitu mnachoenjoy pamoja. Lipia subscription yako upate burudani kemkem. Jizawadie au umpendaye na Star Times decoder kutoka maduka yetu ama supermarkets nchini kote. Kwa customer care tupigie kwenye 0719 077077. Download Star Times on app uenjoy shows na live channels popote ulipo. Star Times, furahia maisha kidijitali. Ni undu ucio tiga gwitigira nigukorwo ndi hamwe nawe tiga kumaka nigukorwo nie Ngai waku nindikuongagirira hinya na ngutiithagie na titheru nindirigutiragirira na guoko gwakwa kwa urio kwa uthingu niguo kwigwatira Isaya 41 kamuhariga 10 taskiza ya kuhihinya *860 *375#. Right, thank you so much. Nigatho mitambo-ini ya kameme kayo kamwingine twacokereria muthenya wa muthi nitugeneirwo ginya ni ndagitari kuma Korea wetagwo Oklahoma Polo Egoko na tugacokia ngatho muno makiria na of course mwena wa Sterling turi na His Grace Archbishop mkubwa ako hapa. No Archbishop warekaga rituri unariguri guthakarire ririko Archbishop ati ndarekaga rituri unariguri guthakarira hi Ngai andu aria matoragio karire no kinyagia korirwo na kurega tondu natiga Archbishop na Bishop ri ni ndatindikitwo ni Bishop Ashira miaka 16 ndegete uguo na ni nyenda guthi kahora tondu na ona airitu aya mauhagwo o muthenya wa mbere na gathio na kiri kihiko kiu gitininaga wiki mutumia wothe wina mutwe mwega ri ona akiendaga tu andarenda
nigetha na ore agia na wira muritaritu play hard to get hard to get and ona korogone ni urenda ri you think well what is the offer niki kirariririo niki ndirerirwo niku ndiratwarwo and then you can weigh kioneki kia kura twarwo ri na haria wi hotete ri hena changes so some things we just watch koguo no nginya ingiatereire wendo wanyu niguo watumire na mahoya manyu kabisa we muno na nikugira kaundu kangi ni he maundu Ngai na makia namo iguru riakwa niwe ndiri ndoria wira wira wa mbere kuria nie ndoririe ndaruo uguo ngithii handu ndatwarirwo ngiuria wira ni mwenyewe no wale wa kuhura mahiga na nyundo kuku guothe ri ni gwitwo ngitwarwo ngitherwo wira ni my sister ngingira ona ndio urarihiwe atia ndamenyiria mbere ndarihwo kuku ngitwo ni my friend twaruite nake ngithii wira wa gukamana kurithia ndakoire ndia njoro ndia kugwetagira hau ni ndi ndoria wira just once ona rira ndari kibira ni muthuri witu brother in law to brother kehikiti my sister ne wadwarire kibira na arutaga wira na NK brothers gikigira mijengo ine difudu wa moko kuma hau matatu-ini ndathire kuona mundu ngitwo photo tuthiage hindi mwende kangema nigetha ngaruta wira wa kwendia ngario na ku Kenya njeru na nginya tutho na kundu turari na Apollo na kanyanya-ini ni makwendete nginya Grace ni araturia tukugeithie Grace City ni manyendete andu cio kanyanya-ini can you imagine ni ndioririe ndakorirwo muthuri toro tutindaga nake ngibundithio guthie ngendagia ngario mbere me ngari-ini imagine kuma hau nie ona wira uyu womemerekia ni ndioririe hihi ni ndakorirwo mucie twambire tukigea no hiki wa Queen Jane na kole wari CEO by then akinjita akijira ndahujia ne ugire ino ni material ya kameme ino ni material ya kameme mheshimiwa Sabina Todmare na keri akijira njuke hugu nugo ndokire kameme ala imagine nigigigwe nige ndokari by the way ndokara ndakorire ri ni athinekanirie anajirire uri ngiuga ri thii nyambe handu njuge ndekonde ndimurehere etagwo demo ngikimurorera nie ndutaga ri ti kindu njikite practice ni uge wa Ngai no hoti ure Ngai aheaga koguo ndingihota kwaria itaramenya turari horo wake na no ndira address ngiteaniri horo ucio mundu etagwo cucu Nyakairũ ri rucini no muoyo akijira ni uretwo no ni mundu ya munene etagwo atia wa mucoba ha ngithie kuri ari munene ndakinya ri tunajikwa njogona ri turikira ihare show yaji haya na tukihura oguo mukihutia ndo na nginya riu ningiona thaisi tonde haha ri ndoe tone andu metwo Githima TV Githima TV twakirutana betu amacaria kwa ihinda ngicoka kwage na ndwari cia maminate ari ngikorwo ndire kuona no ngucoka nigu ninge thaisi ri ndi haha ni ndioririe wira urakora magesa ni ndi magesa na ni ndioririe ona ndiamenyaga ona ndofocu gukuria magesa niki you see so itoyambera ndakorire kiu toni ndambite guka njorwa ya kothi yari ya muthenya umwe ngiigirwo kigenyo ndio haha ati na riu ni agoka on a Thursday tuthi na mbere no roro ni tutikwaretie ri andu guo ina tano nikesho norithia munene wakwa ina riu ndio wakora thiro ukiuga ni urathie imagine ni mwakora thirire oguo riu ti ungi okiuga ndikenjerobue na igo manire riu ndio haha so I thank God is faithful and the beauty of the heart ni grace turahujiri horo wa Psalms 45 ati horo wa we uthaka waku I got that chapter 45 you can read as whole ati uthaka waku ri ni ugakwendereria hari athamaki Ngai amen imagine ukinyete kwendwo ni muthamaki wow uthaka waku na uthaka wothio uthaka wa beauty of the heart the beauty of your mind ati ni igatuma wethwo ni athamaki uringiririo ni athamaki meringiririe we you know when I feel that the opportunities God opens for me ni ndira struggle no cia hingukari ni ndi ngoro nene muno ta yaku na nikio ndirakurire wewe murwaru ri no ndu mwana ndaraca itharitio hari andu maringagira to ni uringagia andu aingi na ni njandikire message nyingi ni andu angimendaga kinya kunjira ndaguthaitha tu ureke njeri no akirumba o matio yo nani have difficulties nawe ona ni I have those difficulties ona gathemba ona Tracy you know no mara sira tini kaundu tugitindaga
tokearia but riu no ona riu ura Ngai athondekaga ona mundu randoma kuri we haha aranjira atiriri ui tondu we ni wathaithwo uthie cruise njirira Archbishop nake agiuke UK ndi mutumire nginya invitation no kuri bruti ari nake ni mujirist mujirist me barane no muno to Kenyatta the evangelist na ndi ndamuthekerera anjira theka tu akinjira riu arenda uthie April UK na wina marwa no bruti kiurahura mwire atiriri ni unjui mutugo wakwa itari na mbia ndithoma messages agukire muno M-Pesa give us offer ikende mwandikire tuma offer tusikie kama tutamulirisi na kile mwana wa M-Pesa daji yakuno nutana rikia iyo akuna daji nito confirm na thank you Kinyati ona hari gwitagwo Dr. Ken ona akuwa rajira te shati ni thaka muno na ni muthuri mwega uyu ana ngua muno ku UK na boy wa here ugo na kendaga kumenya ni kitano kasho tondu nduri kuo haya bale no nene muno he mwana wetagwo JJ Junior my brother na kerajira thikiriria MC ngugeithie na ni wageithio muno ni mondeke wetagwo muhoho wa ruai na mutumio muiritu ungitwetaga kihiki na kerajira ati ni akugeithia na geithia Polo na team yothe ya Magesha so geithisho ni ngwenda gigukinyire now I wanted to bring this atiriri when the difficulties that I have ever found myself in ne kuona wira toyo ngoka na mundu no na rutuna Apollo no kana nginya DJ ni nduire na roho cio ndire ndahingura murango ni Ngai ngaga kuhingurira ngi no na wangi aria ndana hingurira nio mana bitire nio mana jika the worst in this life oh God yes ni nyumba gwakwa na murasanite na murataguo andu aria mana koma kuu kuhindi ndaroraga ngauga muicia ngeingĩra angĩcira nĩ ndomu ona andu magĩũka na matimenye mutumia akwa no andu aingĩ piũ and I have never problem na gũkikara ũguo na we sanita gĩũka rĩ ndokĩte mũndũ mwega tondu training yake ri ni mundu wa medicine ni ndagitari na ni andu acio titokative ni miari na ndagitari ni minini muno tondu gwikuria mutingira story na madagitari so ni rohore wa kumutua raia ri Ngai ni andaithire undu ucio no ire gicunguruma kia miaka 3 na mieri ni kumuriwa agituika uguo na ciana taguo but betrayal ndakoro gutondu ni njui ni hinguragira andu ikimirango wathi mabũrũri mauthiaga ndwakaga andu eri atatu kuona ona ne torada to dina Stacy UK mwina Ndiburu he karaiko ke hau gite ho Tracy you know those doors be careful ate andu acio amwe ao matikana gwike the worst oh God Jehovah no that's what I have seen nganyita mundu ngarera nginya ngimukite kurutwo ngoma akeko deliverance ngoma ikauma kagimara kana ne tukamuitiriria maguta tukamuta pastor tukamuitiriria mangi rucia ke hada hado akanuma this is the thing oh God agima korwo nginya ndangi afford you hiki ngamuhe ngari ciakwa ngamuhe mbeca agaikara gwakwa nginya muhiki akonere kundu angigirwo akagirwo gwakwa oh no thutha wa wiki igire mweri uguo makauga kanitha witu tu arifo ya brain yake Ngai wa matuini na kerare agiwe pastor shwanyu thoma ni tugoka na rarutire Jesus betrayal is real na nginya mwiru tu cio ri amuonera hau mukora yuthi na makora makeina ugicira ni ciana nao ni ngakenera Ngai muno that thing that keeps me moving ni andu aria manjitaga baba wa kiroho theno ni andu makirima milioni 10 amen all over the love I have na gikuyu gitu akiwa kikuyu na nipenda sana sana tunapenda sana itaruku maha fara gukinya haha nyambateri gikuyu gitu kira ke haha kwa kikenu muno market Masai market handu thia kuria nyama handu ngoraga muigai ajetereire na hau na ona ndihotaga kuria na ni ndi pride iyo handu hau ni ndiaga mutura ono ngamite andu makigithiga ya Bishop no mutura I don't have to keep in a status for anybody ona kwa theu gireti modero ya mundu na ni yakothe no cio ni maundu mari areka we ni uramenya ni mariku ni na kugati modero na ni maundu wi arauga ona heke mundu geta ko baroteri no njo baroteri athugumire handu UK akinyitwo ni thigari na ni cerebu uramenya ni mundu rathira ngari cia thoko Rolls Royce
anyitwo kurio ati niki na muthaki munene athuguma hau bara-ini niki ni uru muno na kina ati bicha kene agirire kuonania erire thigari I'm just a footballer I'm not a beautician I'm not a walk metagwo ati amacinda bite ana macinda na catwalker I'm not a catwalker and I'm not a coach for any beauty school or anything kogu arauga atiriri wedari arenda gwikara maisha make and I don't know where Balotelli went either attitude yake kana yake muninire but what I'm saying is for you to live, decide to please your own heart. Decide to make other people happy. Na aria marema na mende gwika uru Ngai akuhonokia. Ngai go spread gumo yaku build kameme, build this world. Na tondu gutiro undu tokaga urucio no keri. Ona tondu ni nguthikangiririe ngaigua wina roho wote tire. No ngaigua ni wanegena ri. Gwathi uru na gukura na guku ri. Tutioi no ko hindi tukagwita muhesh. Amen. Kana deputy president. Amen. Kana president. Amen. Kindu itangikuithirira no kira Ngai atangire ko tuike na no muraika. You cannot be an angel. Nduri hindi ukombuka wako guko ati kumwendanire na Ngai urugeraga guko guo. Ukiorore thitima okue. Turangite iguru. Ngai ndathimire ndi muraika nginya kanjiro ke twi haki bishop. Kenyo mbuke. Ugerete ha. Ongerigero ne ndagera iguru. Kutoka na ndagera Moses Kuria. Eberereki kira gya kuwa karangu. Gwa baba mulaya. Baba mulaya. Ananda mleze mwakwitwo nginya we. Na mwale live. Orera mwandiganirie mura. Ni. Na mwandire makwitwo me live. Ndio soke te uboka moto kinya mukenu moto ungane we. Ndukanageria ko fly. Kurengere mathagu. Riu ri andu aya ingi muno me hai. Maina wari muru ajira kugeithie muno. Maina wari muru, thank you. Mheshimiwa Grace warugamia UK US. Sister ya Sabina Joseph munene korokora Sweden kwena heho muno. Salimia Trezi na Sweet Master na wakirumba ucetwa Mega Steve. Ona ngangara kugeithia Jeremani. Wow. Jeremani ni kuri Liz, one of our charity wa kanitha online. UK ni tuli Pastor Irene. Na ule pastor wa online. I'm happy for that. Na niwe wega niwe ndo muingi muno na ngeje ko appreciate ndo ya tutikwaria. Nginya aria me ha Facebook marakena muno maigua te uria nguhurwo ni thitima ngwe. Imagine magakena. Ndo ngeje ko mboka guko ati raini rokire yo. Ati Ngai da memerekia Ngai anyenda. Tugiuka pruju tukona turi kinyoni kikikwa kimuraika gikigitagwa baby top atendeke mulima queen kiobokete gutikia tekeka ikira kona thiro na thito cio kamera ndranidi brufen ora thiro ndakora thiro nete no tuke munene tuke mubunge tuke senator tuke president mau magihotekeka ni andu you can so I want to tell you dukananoke gwika wega ni betrayals kutihio kurumo ona mwana wa mundu ni arumaga munyina kana ithe ngwendete twahutirio haria twahutia ri ni ngwenda mundu uyu wa Ngai ugwitwo Gathemba ri ne ukorwa gicaria ibuku rira twarikiriirie na Gathemba na kuhe scripture rita rimwe ndigakuria ringi ni uri koragwo nayo chapter 2 Kings chapter 4 verse 38 ni ukumiona na ruo muno 2 Kings ni athamaki wa keri 2 Kings chapter 4 verse number 38 thank you riu ri tugiuka haha ri Dr. Paulo, you can get the metaphoric meaning ya kiria twari horo wakio ati in ne kaire tukamaitu ati riria gakaumia nyondo tugeka atia Bishop Gachara ni akenire muno no ithuĩ kwaria ndeto icio na ni njui ona muthuri ungi murata wakwa Bishop Michael Manderi Bishop wa ng'ombe mitambo-ini Bishop my brother my senior thank you so much you are my lord Archbishop na evangelist wa Gojiri evangelist my big sister thank you very much thank you anapenda watu sana na wapendo huo ni mwingi hata Pastor Kathikiuna thank you Kathy Ngai akurathime na kumenyerere muno keep the flag flying thank you very much now ahari mudu uraria arauga atiriri neho ndakorwo ndahe ndagitari anjethere the metaphorical approach ate
kairetu gakari na nä twarä tie horo wakwa wiki igä rä rä ya gatatå tå renda gå kandrece rå må thä rutwo nä ndagätarä tå rutä tie danger tondå nä kä kä tå mawä na kairetu kangiumia nyondo rä å ramakarä kä å ramakio nä kä rä u rä niä rä tondå amabatha nginya wa ciana cia kä roho na thaa ici å guo rä bishop witå nä arutä te wä ra må nene må no he has helped us to consolidate the church because our church is not a competition field and it was not ever born no njuge ta Winnie Odinga ati odiamu dia ciarirwo bedroom yaciarirwo gå kå bara å rä a mena riboti cia bedroom ya baba gwä rä kå u meragä rwo rä wa matiå now you see these are the issues now the time area ya kinya toguo ndakwira ati tondu ndikire mu bishop ni no ngoro ndire no hotu akorora iritu practically na maitho aria maraumia nyondo etiguo no wakwari no nginya ngare ngiroraga the contours na fly line ira renda kugerera kiumbuka na renda guthifiti cigana hai ne kugera ire mairiku so I talk to the mother nigetha ndimwire muiritu uyu ri na no amuonia haha ri nginya ni munene gukira etiguo so as a father ri ni ndikaraga na guoya na muno ngende kurora andu aria maracera gwakwa and for your information hindi awerirwo ati gwakwa gate ni ahingirwo ri ni muigai ugucambagia muigai ahenetio no ungi tondu githomithio mwarimu ina thina ona era waya thina ndeto icio ri ni ma na gutiahingitwo ni undu wa kindu kindu tiko hingure ndeto timukawa gwakwa timukawa ngenegena niki kai ko hingoro urarega no kome ko ti ribiti kuria legacy kono kwa mundu namba 2 kina gitumi kia muthuri kuhinga ri waigania muiritu uguo ri ni nginyo ngihinga murango ucio nigetha aya mangenda gucera umamenye nia okay I'm approaching the metaphorical meaning dagitari ha psychologist ate wewe muthuri ri ni ukwambia kurora muthuri ungiuka kou na negere yu adota ngari safi cia ngari tamugirire kindu uyu wanjia kuneo safini ya rumia tomako ngari ni ri nikio wanjia kwenderia mwana itona thuri ara ikigwa kati iyo mambo ya kugogewa ri ni mundu mwotu kandugo muno wakuo kagatua ngari dina ruma na ndore kuo agaikerio ni mama kamura ni tuguthia mugutinda tindika mugutinda rumaga na rua gatindiko ukigwa nginya meo j atindikira a friend ona muri hakora wakero wakero iki tugutigethete ngari ya matini waro matirio ukamuria mweha twiroiro ko ucio ni muito no ngari maratindika ati ni ngari ratindikiro tondu horeire ati hakwa no ya twara kugwa ni ngioya tindika mathi tatata kamukuru kakoro haria itiruke uiko ni mundu njie guo gwaku wekora green spot na akoro ni murato na kana ni mutungatiri kana mundu munene kana mwachimua agitua kuma gwaku akuga na madamu ni kirutinga kana ndo wa saino ndo wa ciana ici akanyita 10 ngiri ogu akanyita 10 akanengera mama direct au karike kuga kana kangire ndo ne kanini ire ari kagura kindu agatiga ingi ithano nona bi icio ciothe icio mukagwana ne okionaga ni ngwenda gukumenyithia o wega utafanywa face utafanywa face mundu mwega wena mutwa mwega ikithi gwa katemba kana oke gwakwa ngire kunjira na muthuri andu yaku ni makiria kanyama ni ngumenya uri gucineya ici ciana mutumia direct ri yagatindika ngari he undu mwe kwenda kura with all apology uri icio the ngihota kuhaica nacio to I want to climb kindu giothe ha kuheo ni mundu rume kihana gia shaitani gutire kindu gia tu shaitani agakuhe na gutire gia tu mundu rume agakuhe na ru twathi haya rimbo hau ri gwikoro ndi maitho muno kiria murare na no wagura tresia ndo kirago nginya ni aroka ngukoro ndorete muno kurora andu ari hau aria meroho wa ngari ni ndona ucio mutikari kindu tutikari hiyo especially Tracy na miaka ya kuruta mburi ena miaka ya nyondo ni hindi nyondo irauma tukamwira atia riu haha ri kindu nyingi henagwo ni shaitani ni kuga ati mundu ni aririrwo mwana nyina iyo itagwo blood sacrifice am I correct doctor blood sacrifice na ni ugutonyio maundu-ini mamagogono utamenyiro kingira na nikio njukaga thuri akiama gitio kimwe kiao ndimatĩire muno tondu no mahundithirie kirira kingi gia gikuyu na nikio gitumite ngoro mitambo-ini tha ici nigetha njarie maria Ngai andeithĩtie kumenya I'm not here to represent any church
sir. Yes. I'm here as a counselor. Yeah. I'm here as a learned guy and biblical studies. I'm good. And I'm not here to represent Catholic, kana Korino, kana. So you have your own pastor. Ukiona dirari ore kuongeario, you can relate to your own pastor. You are okay. You are okay. I'm doing what I was taught. I'm doing what I learned and what I was taught. I love you. We're just you. Yeah. That is it. Maybe on another kirathi na ore. Tiga muiritu mutona nire Dallas toke graduate wa goko urutaka Kenya Power. Dire donors yake. No ni hari mutungatiro wa buto graduate nake. Yes. Now what I'm saying is hindire maundu macio mothe manyitana ri. Right. Na ni manyitana biuri. Na nyondo ni ciauma ri. Yes. Na ni urenda kugitira ri. Ni nginya wire kairitu gako guo ndirauga. Ati kindu gia kuheo ni arume na kuu. Ndio kureha. Iyo ni kama shetani tu. Yes. Mundu ukiruta kuri indo ciao no ukariha na mwiri kana abuse no get well. He mwiri tu mwaingirire kwa brother nyumba ya brother omwe na guku tuge kangema akinya ku akiuga ekokite kwa neighbor na nikuhinge na kio akimwira kingire guku orira rigicoka kingira kwa kanda na gada chaka muno ikithie duka-ini kimugurira matunda ikigura sabusa ikigura tumia menda kuria na mundu muheani agioka kihe muiritu akiria akirwa riu mathai kinyira thai nyari ithano akirwa basige komei titaroka ina we save na ni aria na mundu mwega na akioria bafu agithia githamba agicoka na muno kuna kabaibu akikiga na kafeti na gitambaya ageterera ngai wakinya ni gukomari akioni haria gukoma agicira na mind yake mundu ni ekuma kuwa gekome kwa rata toni singo agithie kuri murata negetha nyomba ino gituka mutumia to timo kana ti girlfriend riu athie haria gwikoma ri aiguire ndakama kira mundu ona kana haichorire to na wakomaga na nyamu ndithamagio ngira mie nginya ngoko ikomereirie ni mathuka ni mathuka mathayo ni mathata akinya haria ri iri tu agithonga na agithonga tu agitamburukio guoko gwake kwina hinya iguru riake Irabutheire cia muthenya. Aitaburiko kwa gwake kuri hinya iguru ria mwana ucio. Na agicoka akiruta igongona ria maguru. Neturia Joshua Simon atwira igongona ria maguru ruta gwate. Ai muiretu na keneje kurehe thina. Akeja kuga no I cannot sin. I cannot sin. Menya ni ndukijira mwono ku. Ukiria ri nduna gweta. Uitarora thabutha cia kwari ndunagweta thabutha aratarora gutarora ina taruga ni muno ku matumbe wa konyora na thandara na ni ndacoka ndagira iria ni undu waku na ni maundu ma thabuni we guku nginya tauro we thamba na woka watuka muhonoku riu ndoingo kwira undu umwe ciakwa no nginya wambe ore thiguku yambiriirio guo ni ukambiriirio guo mai magongona mangi mundu namenyaga magithira umenyaga ni undu wa rumbo rwa taifa kuigwa kamya president koino karaino kari bendera ai bendera mundu gwa police badiaga bia kwang torubeta kaino kamenya gongona ni thiri na ria thira bendera ikaharurukio oi ngai wakwa Kapemba ndona thikiririe horo cio muno ndona kurihagia indo riu kwira ndora ndamathia haitagwo atia Benirose ndamathia Benirose mutikabe kuria kindu kia sweet master ni anyita rutiri. Now because of these things that comes in our lives is what we want people at kaire tugaka kaitoka kaumia nyondo nitugia atiriri ni ciake ngotaka tuciface na negative side ati gukorwo na cio ri niki kigituma muthuri tani ukorwo concerned na mwari guo kana ile tuare mekanitha riria manjia guciumia ri no korona ile tutaru turetaka Gen Z manare ruto hindingi taru gwito to Gen Z hakuhi magana matandatu mabagirwo tenti cia ona kuuja ona ndira hota kumari no ni managirio ni athuri na hujia ciake kana I tell you aire tu cio hindira manjia kwamba toguo ri no nginyo no ngiokorwo uhunjakia atia you have to change when you are addressing them you address them aya maraumia nyondo tukumahariria uruini uriku na haha nigatha muthuri atonyeri ni gwenda kumanyitithia andu othe kumenya mundu ni amenyage maturity kana gukura kugimara ni kurehanaga na bara cia age new devils new devils wow okay
nyita haha new levels new devils mutheru Paulo augire atiriri rĩrĩa ndarĩ kana ndaragia ta kana ndekaga ta kana no rĩrĩa ndanenehire ngĩkora maũndũ mangĩ nĩ macenjio reke ngwĩre kaũndũ kamwe kũgimara nĩ challenge piu kũgimara is a challenge to tarĩu niĩ kuma haha ngũthiĩ mũciĩ ndĩona thĩna no ngũthwo nĩ ngari no ngongwe ngari no egwe no ngorane na mĩkora no ndathwo no ko ndĩ mũciĩ na mami-rĩ I'm safe ko tuna mami nyumba kila kiru mwana okioga akira kwĩrwo toka juu ya kiti hau nĩ hanene mũno kũharũrũka ũgaikara thĩ amuka ingĩkĩrwo usirare kwa carpet iliko na vumbi ũgokĩra amuka usirare carpet unalala kwa thimiti utashikwa na homa na pneumonia kana gaka gakoma nyina ndakomaga biũ ũkahumbĩra kũrora ona tũtũ tuongithagio mũtumia ũcio ndanyitaga toro wothe tondũ no ũrage mwana na nyondo ĩtiguo na tumia arĩa careless tarĩa manyuaga mena wongiria nĩ ũru mũno ũnyue mũno nginya ũite mwana na ũnyondo rwaku rũgano rwa kana gaka rũgathomwo atĩa mathiko-inĩ atĩ mũtigaire nĩ aitirwo nĩ nyina na nyondo na kũrĩ waramithio tukũ nĩyo nyina amũitire na nyondo mũrĩu that's what we are warning tarake ĩrĩa ĩhaya gũkũmenyerera ndũgathi kũndũ mũciari nĩ ararĩra nĩ arakũhĩta mwarimũ taguo no waneneha-rĩ wĩ moko-inĩ ma raiya wĩ moko-inĩ ma arogi wĩ moko-inĩ ma haters wĩ moko-inĩ ma diseases and the sicknesses nĩguo mwana wakwa arĩa mũnini rĩ kana gakukarĩa tarĩu ndũngĩhota gũtwara kĩrathi kĩa AIDS Sunday school tuambie watoto kuna ukimwi na ni Sunday school kuna ukimwi ciana cia school cire kuna ukimwi na ukimwi ukiingia ciana ikuliko ona icikuria ona kana kama kakuria inauzwaje todo kere nyina kagurire na tanunua yo ukimwi matio titoi taguo lege ku mundu na menya kirathi gikiri ni ndeto iriku koguo ni mundu tumia mwire tutresire haria twikiri ogua riri ni akorire ginya nyina na itha na andu ao the talk have changed the elements of approach ni cia cenjia dynamics cia kenejia gora aromere tari unyiwa mureire turi na wanja kuonwo ni maitho marume na arume ni mari ciugo cia omethire ginya cia ugikuyu kuma tene ati maitho marume ti mamuranga era goti ti mamuranga tetima nĩ iranga kana nĩ itanga maitho marume ti mairanga ti mairanga nĩ kuga matimicaga the best hey ona ni ndona githi kundu kore ka mundu akora akanjoria atiri hey mundu wa Ngai ni urona haria ngamũra ni ndirona kaja kota ngikijia mwire tu undu kota ngimwira undu mwire tu twarie nake na ni ngoria muthuri tocio atiriri uguo ni ugutwite ni ndi theru uguo ni ndikuonaga ona nie nguonagire ona we uge kaundu mundu aratu ndirakuona niki tondu akimanjuragia atiriri mundu akiona wakiruba nginya ngamanjuragia ati na ni muhiku ngamuria na ni ndiui angioneka atia ngamuria kiini ngamura okay uguo no wonete mwega ni ugatua ngoroko ndi baba wa kaguka we ni ndionaga kwani mimi niko na shida gani adona matie kugua tabati mwana ni si mtoto ewe guka kerumba mundu kana jorio ngori I know go demo ara wahanana ate I know go demo ara mundu ni mundu na bishop atwirire undu mutu tageka no gutuika ati araika na riu rukire na mai na maitho na riu icio ri no elements of approach mundu ni mundu kanyamura kane kahinge kanyamura kahorio gaka he muthenya wari haha na mawakiri na ni andu athaka prepared well na mathomithagia I cannot remember what they were teaching so no tuma mutonyonagiyo ni ndereba and gari waterere andu acio maratinda magiguthumbũrana gũkũ ri ni meciri gukoragwo wonetwo ni andu igana haha gite-ini giki ni amataikarĩire nginya kĩonete president Kenyatta o redio-inĩ ino ndiye kana ntware kũrĩa kana gũkũ na president Uhuru ari gũkũ ni gũkũ by the way you see
riu andu macoka matue riu mundu auma ni ona kou thogono yanjia kwandika message utuku iguonaga ngaguruka no muonagira gicicio-ini what about ere mokaga haha ndiri tuturio ni what about ake mamuonaga o muthenya ni ngai wambete kuruta manzaimo weheria cio manzaimo mehere ikitu ifungwe ndikimuonaga o muthenya mugeciria ndi theru ndigukawe akole toke mwana da maiga no wira kamuka kero thora matini wajana tineo matini ni arenda kana guko sinao mau ni maundu maria makoragwo ho you can never think nothing is happening or not happening ate mundu thogono yarandikate ate wakirumba ate nguonaga ati ona utuko ngokera gucokia clip ciaku ona ndirethwa maitho ni guikara YouTube muno so wiki atia anafikiria wengine wamegojeka mara ngapi sira moka ngira makiri nginya ate kwa juru uratu atia ndo aci ati arome ni aramenya kwina angi manyua nake manyata makona atuneha kai so tukire sai ya wakiruba Serere nyamone shoke magesha Shwe tukire bebe tope za dasiege aya adu ne manywe brufen ni wewe ufanywe face you atu afanywe face you you know we have to be like this. Oh, yes. We must enjoy what we are doing real. and we must understand the dynamics. Yes. Ate horo-ini ucio mwiritu ucio ugwitwa Kirubari akiuma kwao ri nyina na ithe ri they were sad. Hihi mwana uyu ri agatongana naguo Adrian wakurira ri gutiga kuma uguo kiuria gigakorwo gaka kahi tone gakimia nyondo gakoyana nao to nyondo ngurire ciauma na ho kwendaga ndagitari tuhutirie ri nyondo niyo thu ni ri thu icio citagaga kuona na nyondo ni rwitanaga kunene muno nikio rora mwari uyu ri metaphorically ataragiria kana ingiraga uhoro wigie kuga kaire tukaumitie nyondo arenda kuga mundurume watuika hiti no watuika hiti ya rwimbo ugakorwo ku by then ri where will you be mwite yoga gukinyia ndina mundu ndirarera na mwana uyu negatuka muhunjia ngamwira atia nigetho hunjio curu kama ikurukia kwa ngoma ngamwira atia turi uhikini uhikito no wakinya wendo warehe mutumia na muthuri ri mugeka atia to ni ciauma this is the talk and we have to prepare this nitukorete andu matoi maundu maria matukorete rĩrĩa ndaumire gwitũ rĩ nĩndakwĩra ũrĩa thiĩte na Ngai akandũngĩmenyaka no ndanacuhũrwo handũ nyuma hega gĩkeno kĩngĩandeithia mbeca cingĩandeithia ndanathũkĩrio contract rori ciakwa rĩrĩa ndanene marori ciararũgama nja iria ciatahirwo gũtahwo na ciarũgama nja na mawĩra marĩa ndĩrona no angĩ marathũkĩria na you see na niĩ nĩndendirie mbathi yakwa ĩmwe ĩgo Dioni ndĩraga andũ kanitha ũguo magĩcira nĩ itherũ yatwarire na mwanake ũthomaga gwitũ wĩtagwo Shei na nĩratwĩrĩte hĩndĩ ĩmwe ndereba wa Sabina ndamwĩrire oya mbathi ĩyo mĩtware mũciĩ ĩna thii macokire Githurai maria mwene ora wagura to ni wakora nyondo ni ciauma tondu nirire kugura mathaturi riria goka ri ugeka atia nyondo ni ciauma icio tondu nirire kurugama gitiri ungikagwa giti kiu ugeka atia tondu aya bia ciaku ciothe wendia broti wendia everything ciario ni awanjiko na wairimu na wainero hutia swisi thitima ya kane wone wega ya hutia swisi ri yaga gwakana milioni igana maga iciri ciathie ugeka te tondu aingi ao kuma hau ni dawa ni depression you have to prepare these people in this show mageshaini mayari tondu ni weko hikiri wathia uhiki tondu muthuri ucio etagwo bridegroom muthenya wa hiki after kuhikania hwaini akoroge husband kuma muthenya uyu ungi ti husband ni muthuri wa nyumba iyo na niwe chifu munene ni chairman wena wewe ona korwo riki urakiri mutumia utamenyerete maundu ma date ri ndurari wa magongona maingi itiguo magongona ti maingi tondu wambia ni mwaka ri ni ria mweri imwe kuruga mwaka riu ringi ni Valentine riu ringi ni Fool's Day tauma Fool's Day tauma Valentine tuthia Easter tugathi Good Friday magongona ni matare tugathi Fool's Day tugathi Madaraka
birthday yake tugathie birthday ya birthday tu mawandra katuthia birthday ya Uhuru ena birthday yake ya birthday yake ucio au igongona tugathie kuririkana Mheshimiwa Jomo Kenyatta akamadra day etagwo atia Heroes muthenya wale mashujaa tugakorwo na muthenya wale wa Moi ndimenyaga wa Moi Day Huduma Day tukabata nginya haria tugathie Rimba tugatonya thiguku riu mundu ucio magongona maya akimathondeka na wiki mweri kana mweri umwe ajie Monday first day ya New Year Tuesday the Valentine magona mara huru chukire mwaka mugima na matuka daily therapy na dispensed but I tell you kwandikagira 2 times 2 aja koetana ene ndo irango jeta kitani rukimenya thio gikoraga makandika hario x kwandika ugo coughing and chest pain na ruga ya ndorona ha the makandika Moxil 500 mg 5/7 TDS bado maita matatu muthenya wa mandika BD ne meri BD no kile kitu 500 mg makandika 2 times a day magacoka makandika 7 days ona yokora 7 idi andika kwa 7 edeko 7 of 52 ndo kimenya niki kiukirero na itha akro ni thiko ithano 2 ni 5/7 wera gwejino ngirwo ndagitari uka tuguthecho riu tuthinje na tutume no gikai ukiuna karu ndungithinjo maundu ma mothe muthenya umwe riu hani hokihiko kiritwagira rira gakora no wainuka maundu thigoko wariaga ithathatũ mwaka irarĩo ndĩirĩ na ndweretwo nĩ mũtungatĩri na bamĩrĩ ĩrĩa ya kũnyitithanirie kapo ndĩakwĩrire mamuguo mũgũciari ndakwĩrĩte gũtereria ĩni ndoro wamenya ũrĩa gũthiaga nĩ ndirĩ ndahika baba ũkanjiga mahoya-inĩ nĩ hikangĩte raga themba kurenda ikite mũri unataka ngabute ikagite kabaya mwagotari wa kabaya tore dai kakina ndoa uri katakate kama maundu maya ri challenges iri kora kamwiritu uyu ri nyina ndamwiri kana society ndamwiri na ni akinya handu kihiko ni kiaritoha ena mundu ramuhura ni agutemwo na banga ni akurumwo na sasa ni aretigira society kuga atia na society ri in the minds of the people who are listening to me now in this generation self ya issue ya ko deal kana ko society ni agiro gethia mecire ni mandu society is very selfish and very wicked umuthire tuge ni wahikio ni gatheba angekwari ni ukuherithika muno we atumia ndigwa ni monaga ruo runene muno brothers cia muthuri ni irenda o mundu utuko wake na matirera muhirika iyo na matirera muhirika ati ithu turi aboi muhirika wa aboi no ikara uyu uratigirwo na murumeri ni araracirio hin tumuracirie oyo ni gathemba kana oyo ni aporo maundu mau athuri ni maikaraga the ona tene na gukamenyeka na mutumia uyu arikia gukwira na muthuri biblia yugaga ucio ni ohorwo ndari kioho-ini ringi ni athie ugo no achusi koguo makioho-ini ni hera kioho-ini kioho-ini tikuoho ni takuka commitment establishment now let's talk mutumia uyu ri atuka subject ya discussion hari andu ao he kanitha he itura ciama nginya kanitha atumia acio makwirirwo matiaragirio ni atumia yake ona gwake geithie muthuri wa mundu tani uguo kaigua nginya senator na thina na ni akwandikirwo message ni atindoragire murume guo riu tugayane wakwa ni marumagwo ene ward mundu ena kana twana twakahi twatuhi ni gwakinyirira kurua na ithe ni akuire arageria no tondu family ni yamumenire arageria no akohoya irua agiaria nake tare irua riri ni bara mutumia uyu angiikara kwa mucina atuike mwega na erute wira uria atigirwo ni muthuri we number 1 gikuyu gwitu gutiri mutumia mutheru utari mu maraya metono-ini twandu gutiri mutumia ungithondeka njuri uguo uri atari muthuri ni mu maraya mutumia wothe utari muthuri utwarithagia ngari onagwo na etagwo mu maraya ungihituka mathai-ini ro uguo kinungaga spray na njuri uma guthondekwo mathai-ini ro ni wambagia kuga maraya ona no warĩire njimi wakwa
guthera ku ni urogi you see gikuyu-ini gitu ona nginya niere gokorwo ndi mutungatiri wa kanitha witu ri ona miaka yo Ngai ahete igenetie muno tondu miaka ya gukiria nuthu ya karne ri it gives me authority kwaria ta muthuri and I'm not cowed riu ni ara mandikaga na guku ndoraga ni wa miaka igana ngona miaka waragweta no ndio nyina waragweta ona nyina dia mwe tondu mundu wa miaka 20 kuingira andu me online ri kana andike mundu wa miaka 20 ndike turariria nake tu ya mundu wa miaka 20 kwa ritha ici ri ni ndari kou ri that 2 years ago kweri mari andoi ri ni akinyitio na kumenya ni ari amenyo gatuka kamwokuo kana akionjiko hauja iyo ni kambe uragira arume uikona gatuka kamwe tukarahurire tonjoku ni muhikio mwetu na ni gatuka kamwe getagwo kambi kukuragira arume kuna gwakitio njiko njiko ithatu ndimwoguo nikio ndikakanaga na marika mangi we cannot discuss some other things number 2 nduri hindu ngitua because you're looking good when you shokata katheba you look good, you had some, you have money, you have attract a lot of women in sex, you cannot scare me with that. Ate athuriane ana matinda makora tutikana na ndoya tondu ona maramiro tutiri kindu tuonire kou. We have worked in that farm. We have preacher. ate batula boyaga ate atigana thuria ya ni maremirwo ni wira ni to twina indo ithuĩ atĩrĩ cinema twendaga ndĩrari horo wa thuria ingĩ ndĩrari horo wa mabishofu I am here in my capacity as a mutarani and a gentleman and a well seasoned counselor ikiona na mũirĩtu ta ũyũ rĩ anake mũgano ona rĩu ningĩ manjirie gũtoyera na kĩrĩa kĩroneka matindu megwĩka we okamuria tone kiungika gũkĩithia ũgatũkorwo twakĩithĩtie mbere tiga conference tutekite tutiriona kitha ici no mĩrirwa yuria wa my sister nginya marugo hende maruma kinya makahĩtũka na ũguo merĩ rĩrĩ na rĩrĩ cikahitana ũkahara tarĩ ũta na nĩ magũrũ ona guo tũrĩa thakara twĩna hinya age yakinya kwambata rĩ joints cikĩraga furingia itigathekera oda yaku rĩngĩ ona thaa ici we are able to change the gear ko break ko release ko accelerate when time comes hĩndĩ joints cia mwĩrĩ waku ta ũguo rĩu wewe mũthaka kwa mũthenya ũgokĩra ũguo ũkorwo we ũrĩ o wega no ũrenda no mwĩrĩ wĩ furingia ũkageria gũkĩra ũrĩa wokĩra gatĩbĩ wa kĩrumba ũkaigua njohero iki nĩ arega wĩragwo cũcũ tũrũgame tu ũkauga nĩ kairĩtu kandira nĩ gakũnyitĩra cũcũ rĩu ũkĩra ũkauga reke tũthiĩ nginya ngĩrũgame ũranyitĩrĩrwo tarĩ roketi kania kujikonjolea wekĩra kamithi na mwena ona ndũngĩkĩra ngwĩta icio ikoragwo ina thĩna ona kĩrĩa gĩkoragwo gĩ thĩna rĩ nĩ kũrora tondũ arora mũndũ ũguo kona taramwonaka kaguo rĩmwe uga karĩtĩrĩ ici ũrarora nginya na kanua ũguo nĩkĩte nĩ matukũ magoka na imagine wĩ mũkũrũ niĩ ndikenda kũmuona niĩ onyenda harĩa akĩrumaga kũrĩa biũ niĩ ngakorwo itarĩ kuo ena ite niĩ ngwenda hurũkire tondũ ndĩtũkona mbica njũru korwo gĩitha ngondoro wanyu nyamũ nĩ abeigwo mũgwanja na ndagĩka igĩrĩ mathaa ũkĩmenyithio nĩ oguo nĩ ngatuĩka cũcũ ndĩrona andũ nĩ marakena mũno ũhoro ũcio ũmũthĩ wĩna roho wa kũndindĩka mũno mũthikabu mũnene rĩu rĩ we wĩkĩte ũguo nini nĩ ũtindĩkaga mũno na ciĩko njega rĩu nĩ ũnyitire ngingo nĩ ũnjĩkagĩra maũndũ mega mũno and I surely appreciate you. Thank you. Ndĩrakũria ũhoro wa kũigua wĩ mũrwaru rĩ nĩ maũndũ maingĩ mangĩkorwo matarĩ mega tondũ nĩ ũkuaga andũ aingĩ mũno. Thank you.
na ndakena muno ngiuka na bara ndona billboard cia yaku ndoko kadonenge. Thank you. Riu ndona ndamana LNT. Riu ire wali na LNT ri. Yes. Ni nyendaga uguo. Ona ndirori undu ta gukorwo hau bara-ini. Na ni macani na ni wendete cai. Ni wigwire undu umwe. Ni magirwo kunjikira ka billboard icio. Ni we niki. There is a day. Yes. Ukona andu maritiraini mone mwiri rucini no kuria muciiri bica tinde ithanduku-ini kana ikiritwo rapa stand na kuria andu angi makaonerwo hau. Riu I would love to thank your God na no that goce Ngai waku we urono na gukubara na nduri mukuo ti body viewing nyonaga na andu angi maturumaga ithue memerekia ri ukona mundu akiaria ri na ritwara kiri kandu ko mutharabaini tu ndire handu hangi na nikio ngiraga ni kuno umui nani najua huyo rego rumanire no umui ona kinya mwene ndeyendete na ararigwo niki arakuria ona riu ri ginya wende yendete tondu na profile ya page yake ri ekirite hiti kana kebu na ritwa na tiri yake ekita maundu mathogothani. Where will you be even when you die and why? Riu nie nengenagira Ngai gukorwo haha radio-ini. Amen. Ati na riria ngatangathwo ni njeherete ri ngakorwo no kuria ndirakoragwo kuria ndanakorwo. I thank God for that. Na nyenda kuringiriria aya maroka thutha ngwirire atiriri mwana wa miaka 20 thata wa kurumana ri wa kuruma nyina ri wa kuruma rimuri wa kwenyarara ri wa kuruma atumia ri wa kuruma arume ri nyondo ciake ni arigitwo gucimanage. You are destroying yourself. You are destroying yourself. Ithuĩ nĩ tũtindikanĩte na ũtũũro nginya haha na kĩha gĩakwa kĩrĩa ndĩ nakĩo nĩ gĩkĩ. Nĩ ndaragia na Dr. Sarah gũtwo nĩ mwarimũ na Dr. Kibicho ngamoria atĩrĩrĩ tondũ ithuĩ twarumagwo twahũragwo nĩ mwarimũ rĩ ũkagĩa discipline rĩ ithuĩ no ithuĩ twacokire tũka Nairobi kuga corporal whatever punishment corporal punishment yeherio thukuru ta mwana ndakahutio rĩ nĩ magatuĩka ũrĩa ithuĩ twatuĩkire mami rĩ ni twathe uthu muno nake kuhura na riu ri rira racokire roka turaikara nake miaka 3 twagikarwara ri ni ndamuririe anjiria atiri gitahi bareo niyo ndathondekaga we nikio ndirona gwa guikara nikio nguogwo ni ngari ici ito mami ona arwara gicagi ndokaga na matatu ngari kumwe mugire murehe na mucoki niguo niguo ndenda gugatuika ni guthondeka thondekaga generation ino ihori ndingihunjirika kanitha aragia ruga eriku ndegekua mai you wonder ndirenda kuruta wira mwiro tutocio na ara megukugu riu ndikwenda kwari hora tresito ni kaithe tukega na karata gakwa no rika ringire ritari discipline riu tika kaka no twarite wega na kaithe tukega my good friend na muthoni wa wanja na wa ngui mathiete wega yeah very good na ngena muno by the way ni ko fan wa Tracy. Wow. I love what she does. But look at some other ladies who have just declared themselves right off well can declare right off for real right off hips ni shauma ugekatia nacio do you know the dangers involving nyondo ici tukuhitaga nginya cia kinya kwi mwana ukia gucihita ri ni ugutuo tene ni urigwa gatahi kana kawangeci kana no ndo cio tugo hihi pleasing to the family status citu ri itingituma herithie mwana ni keno ciake tondu ya bishop I cannot force some status tondu we mheshimiwa kana we muthigari kana we OCS kana we mujeshi you cannot bring that spirit waku mucie without limitations igoro-ini weki but working together is okay now when you just declare yourself right off utuikaga wewe wa nyundo na kurungwo na kugucio na body check ndore wagoithia ngari yaku hero ria kwa erika kugwa yathondekirwo garaji ngino gagira nene ngari no ntugire yaguceirio ku mucingi gira andu karioko ikihurwo body check ikigucio nginya kiingirana riu kirora maica ma mundu ungitua right off ukugucio ni uyu kagucio kina ngovu kagucio nyiri kagucio kirabu kagucio ngomaini kikwethesha macindano ma ndawa ugucirio ukamumunyo iromo ciothe ukonekaga we mweru mwena wa thi ugathigwo mageko makanjia kuregana ni mira na indo iria ingi makareganuka ugucanirio we right off kungi ni kwa nyundo kwa kau ni utukuri ningi ni woiro ni munga utukuka
coke hoke mundu wa kuiyuria fila riu Dr. Paulo fila urekireri na kwa rangi kwa mundu wa rangi kai kwina mbeca njite ukiriru tarona mundu ucio riu muco ogu ndirakwira at the end of the day agakorwo ha rubbish ni wega taru age ya uri ni chaka muno between 25 and 40 ni age chaka muno ya enjoy na guthikutaru thafari irio thia kwa kathina guko it is very good but keep yourself good na uri gudo gwarageria hando ini haya tondu nene we ho I'm talking to women and ladies we how we marika makwa haria marika mau magathi manyitanire na matukuri na niwe itanga wahurwo jeki wahurwo rangi wekirwo fira wacenjio icio wongerwo mifira wacenjio maguru magi metwo muika bekire kiraka exhaust na ne ndwiku ngai exhaust ru hau ni honda kurira ndo anake anduthi maracaria muigai wa njoroge tondu amacicio mari enamo makona tari wa gucina nceno wa gucinirira makore cinagira muigai uyu kana igana atia macicio mamuigai igicicio gikire kina ta injigire gutunguha nitama ma welding the curve ball mundu wa jikori ni munyitu curve ball mundu wa jikori ni shume tangihio uguo mundu wa gutengerania nayo no waste yo ne guru wewe utia mutwe ne gicoka kathaini wa kanyungu yo ndungiuraga wana wajiko I was driving this home riria miaka eno ikeherari wikore no wathi thibitari na ndagitari unyite muno no wathi thibitari tha ici wina kana ono twirehe bishop ni wohere ndathi kuheo kana damage iria ichukaga na kuheo mwanari are you aware na ni weke gwere muno handu munyendete wa kirite kwa chiru mustirira areka maundu magoti ni numagirira ora gigoti ni muno na neno kia mundu waritie gakora ringi gakoria are you aware of what you are saying ukugana I'm asking you are you aware agakoria ringi are you aware na nino nyende uragie ta ndegwa jiru wathi maternity are you aware munega guciara no mwagathinju are you aware mutumia na cira kakakua are you aware ona mutumia na cira kakakua are you aware no ume kuwe kioje ginya tene na tene are you aware you can be sick ever and ever mundu cyo mwikira maundu mau mothe mutweri this is the preparement or preparing a hero now andu aria mathia jeshi ya yorona makirwa guku rera-ini mabũrũri mangĩ na andu aria marwaga bara ya jeshi na nyendete kwirorera muno they go for very sensitive and tough training tough kwigita na miti guthira mai-ini kwaicha thigi-ini nigetha mabarĩrĩrio muthenya uria wa ũru wahana atia mutumia uyu ri kana muthuri uyu ri ungimwira atia hihi tondu nyondo no ciumie nyondo citagwo cancer na icomokere gwaku muthuri uyu tuikaire nake haha ri ndagitari Paulo ri mutumia ake tutikiri uguo kwanza yari sequence mami akua toni mamathiko tokire macaka I was so down you know what I went through then what I went through I see very many people stood with me na ngimakiruka manani muno ona gethi wasada they could see I'm weak or I'm losing including yourself you came for me na gere digemenya horo wa muno tondu gutiakaga gutire ona tungikara ha ithuothe kurio mundu mungigira kioro auma mundu ngingire kunio korana na thina no thirikari ingirire tumo hega kana ndo no kero mai gira makiuma go kaigwa ongegira kauga ngai akiuma na mundu geke ni na kaire no huma ona gitondu muonetwo kauma koria ngai riu nao tuli andu mahano go ginya society they always smell the inaitwa nini uvundo stinking kandu agakenda ngiaria wega wana mundu but let us ignore them for now like toria atiriri muthuri tondu mutumia ni akuari ageka atia na nä wagä rwo gå ikara gå guo nyå mba na ngå hoe må no mwä roreri na må thikä rä ria nä wega gå kuaga wä gwaku nyå mba å ikarä gä tä-inä guo kä ona news å gekä ra å gakua wä gä tä-inä å keona wakwä ra kå u å karora gå thiä wagä rwo no hau nä wambä rä ria procedure ya mathiko maku no ngä ngä ra å gatara må igai wa Njoroge Eribo Martini Kerwa Ujei
Gatara mheshimiwa wa gwito MP witu Kirago. mu Afrika mbunge to mu Afrika wa Roysambu na gwito no Roysambu kanitha riu cio no honorable member of parliament, a very close friend of our church na ni muthuri wa bata muno mheshimiwa riu cio no angire Gatara igekwirwo hali MCA witu to Cleme no gaka iraito kawaithira na mugo wa Simaman Gatara cio no joywo gathindagwo man no ajoe gakinyia ngarekia ungĩambĩrĩria mathiko hau ũikaire thĩ ũguo wage mũkuoire ona ndwambĩte ingĩoywo no mage acio rĩ we wakuĩte 50 years before wakuĩte 1914 wambĩte tara wamaga rĩ there is a problem there is a problem thank you Tracy tondu ni menyerete kwaria ngithiaga riu ni tuli thora kapulpit guku now you see wale kiugo tali mare riri ni dakinyu moshari ingeri sifo no na ndo maundu mau ndukuite we ni we akuite we ukirora muthe kwanirwo ni gwakuo ri ni amangita andu komenya githae Sir James and Lawrence wamumenya Royce Kim Pastor Mirka Kegomo Shirwa GP Wadaro Elibo wa my sister ona dikekinya na gadio ile komite yori aikora mashaka mama miwa kwa muthe mokora gondo magana matandatu day and night na mami athi kwa makiuga riu mari turithiaga ku I had friends friends ni wega mundu agataraga kamite iracamania ku uiguene nawe mangitekera nginya mukawa wao we ocamanirio you are rude person evil person you hate church you hate everyone you hate everyone you talk evil apart from yourself twirigite mwanake waririe haha kahinda ugakunga ngai angadwe angadakenda ngai agagatiri kanitha-ini gutire ngai finally yakua everybody watched and yaku digutira ngakogata mitambo-ini no ni wamenya no aliachwa na kila mtu they watched even if you hate church and you hate us and you hate them and you hate this how do mwagirire wekatiriri mena individual mena individual ndo kamene mitambo muna menye no getienda guthikiri wa kirumba no ndingithura aria maragia ngi you see ngemenya kameme no ne mone Catholic njohe kiremba no nye mone kiremba njikire megathi ya njikare uguo you see ndungithura ati kameme ntondo wa mumemerekia so what is there is everybody have his part ukarekia ni kanitha riko gathika ukarekia ukario atia who will be the speaker neighbor makabehave atia warekia mwisho ni kwa hoyo na kirathimo ni kierwo thayo wa Kristo mathiko maku no warekia wegete-ini ri ikoguo ite muiritu wakwa ira cai kono muthuri akora muthuri hau mwira darling nyo RNT nyo atwa RNT akona mutumia mwira he nyina Alvin ndareki akoria ke mathiko mau makwa ona maku hindi ni ugutura gukuthiaga mathiko ne marekire you're not under pressure you are not no ngikuru tucira kiuguo ri you are living a sold out kindu kiendetio na gikagurwo living like the life of a right of kitu right of tangari horitwo ikaraitwo vu no irungangirwo na ngari ya kuhurwo ri ona iheno cio na kindu ikorokota hau irahuriirwo igiothiraga kirovu kingigacuma ndugitore complete ndugithura uruguko cokio riki complete asa nina you know I'm a very independent person and an independent thinker na ni ndipushagwo ni hii and hii ni nyendete gitio na kira ndirona ndicirio nani tona ng'ombe rutagwo iria ri ni heo gitio tona kiriririe kamo na ndiwe kinya wathomithitio no na wathomire kweka mago gutira katiba-ini ati katiba-ini ng'ombe ciaikarire thikihitukia tukamago ati na kuria hau mene how many of the control opinion ni rais habeti ni agoka mothe magia no ng'ombe nda involviro koguo nani ri ngai nehete ugi nehete menyo nehete kiria hete andu ingira makaguneka matetira andu twandikanire na andu nasa so abuse is always there etiguo na maundu moru no tutunganaga namo because you are milked na tondu we mukamikire na ni matigire nyokari ndina kamo moka ng'ombe-ini matiga kiura kithina kamo
na ngũkũ ndĩna kamu you see ya na ngũkũ ĩno ĩrĩ na iria rĩao ndĩrĩ mũkami koguo haha rĩ we wagĩrĩirwo kwĩmenya then because I'm going through this line or this channel how do I stabilize myself nigetha ndikanatuĩke useless harĩa ngwĩrire harĩa ũgakorogocanĩra moko ũguo ndakwĩra nginya wĩna ngari tera yaku nene matakaya rĩ ugatwara ni ciana cia iritu aku ugakinyia hau ngari-inĩ ũkerwo coco karia ũgaikarĩra ũkerwo coco ya kũgũrũ kore kũu coco mahe kũgũrũ kũmwe kwĩnja coco ingĩrie kũgũrũ kũu kwa mbere kana gwa thutha ta wĩ ng'ombe nakuona Dada na kirubage akioria kũgũrũ kana seneta ũyũ wa topaz gwa thutha waingĩrio thĩinĩ rĩ mũrango ũkĩhingwo kauga mere me thĩinĩ ndũramenya now ũhoro ũcio nĩ ũkũritũha andũ mangĩha gũthikĩrĩria na tũrauga atĩ rĩrĩa nyondo ikoima ũgeka atĩa I would love my friend Leonard Fred to respond for 2 minutes and then I continue na script iria tũgũthoma. Thank you Dr. Paulo. Mwandĩki wa rwĩmbo rũrũ arĩ mũndũ mũũgĩ mũno na nĩ mũndũ aikĩtie maitho kabere kũndũ kũnene mũno tondũ aka ambĩrĩria na iga atĩrĩrĩ kana ka maitũ ũru ũraima wega-inĩ ũndũ ũyũ ti ũndũ wa nanja na nĩ kũrora arorete end na andũ aingĩ matiroraga end na haha twaria ũhoro wa nyondo mũthoni-rĩ andũ marona tarĩ kuga tũraiga ũru no nĩ kũhithahithaga aragia yarĩ metaphor kiugo gĩa kũigĩra kĩrĩa kĩngĩ ageragia kuga atĩrĩrĩ we wanjia kabiacara-rĩ tondũ nĩ gekũgĩa baita rĩ nĩ wĩharĩrĩirie atĩ no harĩ andũ marenda kũgayana nawe baita ĩyo tondũ nĩ thaa ici wĩna mwĩrĩ mwega wĩna afya nĩ wĩharĩrĩirie atĩ mũthenya ũmwe no ũkinye na ndũkorwo na norware ngona meciria ma mũndũ ũcio rĩ hena maũndũ ecirĩtie hĩndĩ ĩyo gũtiarĩ na ndawa no ũmũthĩ twĩna ndawa na ndawa ikoragwo icia mĩthemba ĩtano he ndawa twĩtaga preventive nĩ kũgirĩrĩria akorwo nĩ kana wĩna kwa akairĩtu ũguo araiga rĩ thaa ici rĩ nĩkĩ ũreka gũkagirĩrĩria gatanathiĩ na nja kahenio kanangwo kagĩe ihu wĩragwo we na ũrĩa ũngĩ na ũmenye rĩu nĩ itemi ritũ ithuothe ta community he ndawa ciĩtagwo curative atĩ ndũnahota kũgirĩrĩria wakora nĩ warwara wekora nĩ warwara rĩ rĩu nĩ kũhonia wanjia kũhũrana na maũndũ macio na maũndũ macio curative rĩu nĩ mokoraga nginya kanitha-inĩ nĩ mbara tondũ hena andũ mataikarire magĩaka mĩthingi na twaria ũhoro wa curveballs atĩ kwĩna maũndũ tũkoragwo tweregereire mathiũ ũhingũre biacara ũgĩe baita ũthome thukuru wone wĩra ũhike mũciĩ ũikare nginya ũkũre na mũndũ waku athonga maũndũ macio akorwo ti curative he kĩndũ gĩtagwo rehabilitative atĩ nĩ warwara nĩ wahona no rĩu nĩ harĩ gũcokereria tondũ mũndũ warwara githĩ weight rĩngĩ nĩ yũraga ndagĩtarĩ nutritionist nĩ egũkwandĩkĩra akwĩre atĩrĩrĩ hinya waku nĩ ũrĩte nĩ wanidi gũcokia hinya no rĩu he kĩmwe ĩrĩa amenyete na nĩyo nditũ mũno na nĩyo ĩno mwandĩki araiga kairĩtu gaka kaima nyondo tũgeka atĩa na ĩtagwo comfort care ũgakora mũndũ nĩ anyitirwo nĩ mũrimũ gũtirĩ ndangĩheo cia kũgirĩrĩria ndangĩheo cia kũhonia na gũtirĩ rehabilitate mũndũ nĩ amĩkwo comfortable akorwo ndarĩ na ruo akorwo nĩ athingatwo akorwo comfortable eterere tĩri ũcoke tĩri no rĩu rĩ ũtanakinya hau rĩ nĩkĩo tũraria ũhoro wa mũthenya wa ũmũthĩ ũhoro wa nyondo kairĩtu gaka tũgeka atĩa na athomire iga atĩrĩrĩ korwo nĩ rũthingo tũngĩakire rũthingo rũraihu mũno korwo nĩ kĩhingo tũngĩakire kĩnene mũno ndwakaga rũthingo rĩrĩa nyondo ciaima ndwakaga rũthingo rĩrĩa nyondo ciaima rĩrĩa warehe mahiũ gwaku mũciĩ ti hĩndĩ ĩyo wĩirigaga nĩ wambaga kwĩiriga ũgacoka ũkarehe kĩ mahiũ no rĩu rĩ twĩna thĩna ũmwe thĩinĩ wa mũtũrĩre atĩ nĩ kũrĩ andũ a maitho moru nĩ kũrĩ mũndũ atĩ kĩndũ kĩega no kĩrĩa ndĩnakĩo mũthoni ndangĩthiĩ wega we wahingũra gatuka gaku ni ndĩrenda hingũre na gatuka gakwa nĩgetha o kĩrĩa ndĩrarehe no ndĩramenya hena kĩndũ kĩngĩ na maũndũ macio ũgakora rĩu twaingĩra thĩinĩ wa comfort care hatirĩ kĩndũ tutirakũra
nyondo nĩ ciumire mũirĩtu ũyũ rĩ agatuĩka rĩu nĩwe wa kuoneka itũũra-inĩ rĩ mũndũ wothe nĩwe ũreka atĩa no thĩna ti mũirĩtu nĩ kũharĩrĩrio ataharĩrĩirio atĩ nĩ kũrĩ na thũ ĩgoka ĩkenda o nyondo icio no rĩrĩa kũratuĩka rĩu nĩ ciagwa rĩ nĩguo tũrenda kuga atĩrĩrĩ mũirĩtu ũcio nĩ mũũru mũciũri ũcio nĩ mũũru thirikari nĩ njũru kana gũtirĩ ũndũ tũreka thĩna nĩ kĩhumo the source na nĩ tũthoma thĩinĩ wa maandĩko itũũra rĩmwe rĩarĩ na I think ũngĩthoma thĩinĩ wa 2 Samuel kana athamaki wa kerĩ 19 nginya 22 na ũngĩnjĩtĩkĩria no thome ihenya ĩraiga atĩrĩrĩ na andũ a itũũra rĩu rĩa Jeriko makĩra Elisha atĩrĩ ta rora wone ũrĩa itũũra rĩrĩ handũ hega ha gĩtũũrwo no rĩrĩ maĩ marĩo no moru na nĩ mahunagia mahiũ ona andũ nake Elisha akĩmera atĩrĩ ndeherai cumbĩ ũrĩ mbakũri-inĩ njerũ nao makĩmũrehera nake agĩthiĩ agĩikia cumbĩ ũcio gĩthima-inĩ kĩu akiuga atĩrĩ mwathani aroiga atĩrĩ nĩ ndathondeka maĩ maya nĩguo matikatũme kũgĩe gĩkuũ kana mahiũ na andũ macoke kũhuna namo maĩ macio matũraga marĩ mega kinyagia ũmũthĩ otoguo Elisha igire maĩ rĩ thĩna wĩ kĩhumo-inĩ andũ mũciĩ nĩ metereire rũĩ rũtherere no kĩhumo nĩkĩo thĩna warĩ na nĩho cumbĩ watwarirwo kĩhumo gitũ ũmũthĩ rĩ kĩhana atĩa nĩ tũratwara ciana citũ thĩinĩ wa mathomo maitũ rĩ nĩ tũrarora kana tũretereire maũndũ ma comfort we have to start na prevent nyondo citanoima rĩ tũrĩ mũirĩtu ikaraga ũũ mũthuri ikaraga ũũ biacara ĩtwaragwo na tweka ũguo hatirĩ hĩndĩ kairĩtu kau nyondo ciaima gakagĩa thĩna thank you very much daktari well done thank you sana ũyũ nĩ mũndũ wa bata mũno Dr. Apollo nĩ arutaga wĩra mwega mũno na rĩrĩa Kenya agatũteithia mũno like now he is in KU hospital doing good for the nation na nĩ wega mũno na nĩ ikio njũkire nake tondũ rĩona nginya ndirĩ show ngahurũka atarĩ rĩrareha bill that's a good and his submission is very good wonderful now nĩgetha tũrĩkie home stretch ino rĩ he mũndũ toga cora na nĩ andũ aingĩ mũno maranyandĩkĩra na he mũndũ ũmwe wĩtagwo wakiri gogo wa mũturi ekũrĩ igoti-inĩ Mĩrũ na harĩ andũ arĩa ngũthikagĩrwo ndona mũirĩtu ũrĩa ngũrĩa wĩtagwo Mboi wa Hĩ mũtumia bata mũno MCA wa kũrĩa gwitũ kanitha na mũndũ wĩtagwo Mũirũrũ wa Kũmũthai na harĩ mũndũ ũngĩ haha wanjĩra ciugo angenia mũno andirikania nĩ mũhunjia witũ na nĩ ũmwe wa arĩa manyitagĩrĩra na anjĩraga ithia wa Kĩrumba Tracy na Sweet Master etagwo Pastor Boniface Mwaura Priesthood International Church akoragwo Israeli nĩwe tũnyitagĩrĩra kũu aya angĩ nĩguo magĩithio tũgĩthiaga Pastor Nicholas thank you ngwenda tũthiĩ rĩrĩ on the Bilton Foundation what Dr. Apollo have said atĩ o ũrĩa ndagũkwĩrĩte rĩ tondũ auga atĩ nyama no maĩ no makorwo metereirwo no ũrĩa uma atahe gũtirĩ ũguo nyama ĩrĩa yuma riko na ngima ũcio no wathira ndĩkĩhĩa ũcio no wathira now andũ arĩa tũrikaranĩtie nao maica-inĩ maitũ rĩ nĩ acia kũhingĩrĩria rũĩ na rũgongo tondũ twĩhĩrĩ twarĩ waganu mũnene mũno harĩa thukuru-inĩ akaimbaga rĩ handũ twaringagĩra ha mũthuri wĩtagwo Meja Njoroge ũrĩa warĩ ambassador wa Israeli na arĩ army commander wa Kenya kau rũĩ-inĩ rwake he handũ twamenyaga maĩ maratahĩrwo na kĩanda tũkaruta nguo tũkambata rũgongo na niĩ ndarutaga nguo ndikahũrwo nĩ ihĩ tondũ ndiũĩ gũthambĩra no nginya ũrute na nĩgetha ndũgaikio rũĩ kabotoboke cianjia gũtabĩra nganyita mwena ngahũrithagia magũrũ tu no nĩ ndonaga wana ũrĩa wothe ihĩ icio ciekaga tondũ ngwĩciria niĩ Ngai nĩ andeithĩtie kuma ndĩ mũnini maũndũ evil I have never done tondũ ihĩ icio nginya imwe rĩ nĩ cionaga mĩtĩ ĩrĩa ciuhĩte rũĩ-inĩ cikahaica igũrũ na igathiĩ kahinda kanene maĩ thĩinĩ wana Elizabeth wa Kang'ethe kũrĩa UK mĩa witũ no arauga kwanja andũ a UK nĩ marerirĩria mũno thi Kenya timere nĩ ngũkothe ona Nancy gũtindĩkĩre ũyũ mũthenya wakwa no nginya oke kũ nĩ ngũka no ta imagine haha kĩhĩ gĩkĩ gĩeteithia na ta inya rĩ hanini tu kĩanda rĩ nĩ hatagĩrwo maĩ nĩ ũrona wakiri ũkoragwo kũ igoti-inĩ ritũ serious mũno
etagwo ati wa crime tiga Ombati Clifford Opeta ndimonage kwa hoco ngwetagwo u twandikira haha wakiri ucio no yes from Maluo family no wakiri serious nikio ndaruta macicio guo nikio ndaruta no uruta kwa kiuria ciuria ndaruta nguria atiri kege kikireteithia ha rugongo ri gituite aria mekenda na ihecio tondu hatire gikuite na menye na rika ria kwa ri riria turathi nawe kaimbaga I'll show you 2 or 3 asiake dikirikana kwao kwari kora ihuburo kurikuma itu but doka hahari kana desho initeno kana de kanitha-ini ri ni joy because kumara tukari nawe hahari what can you hate me for? Yes. The listeners, what can they judge me for? Why? I am a speaker. I am anointed. I'm prepared by God. I have generations. Iria jariri igatora. Family karogama. Agimakenda kwiyuraga. Na still I have injuries. Yes. Unariko ya gareire. Ndi hagetio muno. Ndana henio na ni henanetie. Hana Kariuki. Wakirutara. Yaugira nie Kariuki gutiro ndo itari ndona korwo kuhura nae ngiruherera waithira onani noguo ni huritwo na ndana hurana but God has kept me. Yes. No na tha iciri hario kihige kuona tangioka kameme tari mai meka maranginyira kihe kiuge kambatona ha gikarekia rutondo omainio maya kiu na gikaga barera fiu kirisite no ugende gwakio kioro kumana kwene ndungiteithia mwiteithirio ucio na kwene mundu athia hanini giki kirarekia tari gwakio na ni maine hari akienda tamita igana rimwe atarero kameme atumia me hari akienda metereire mai yes riu andu athikiriirie guku show marigagwo ndathire ku aria mathikagire wakirumba marigagwo athire ku wakirumba ucio waragire ndu-ini ri uricia ni ihe cigana cikoro ha rugongo cikirekereria the human waste. Yes. Na ni irarekereria tu nigetha ithukie ni I ask myself niki ni mundu angimenera ni mundu wa ndokathi na mimi sikuangi mtu anaongea sana hata mambo ya watu niona nituma haya toka thinyene na dereva itare ndamugeithia. That's true. Yeah. Yes. Niki mundu when I live here jathera undu ungi wanyona uji na kuna mundu maria mundu anakigera relationships ini twakiriana ke twari athuri twendaga na hau hatire mahia mariho twathiaga rugendo-ini ru na ni ruthiagwo ina ni kuma tene ni ndukinjirithiria ati ndete muiritu wako aganto hikanite nda kuhikia muiritu wa thaya akari ungi twendete na kwa juja na hari ungi agatwa ikarire nake nyumba gwakwa ngamieri igana. I think for ithitu ireho na DCI na CID there's no any rape confirmed. I should be arrested. I could have been arrested. Yes. menye manua make siwe de polisi tu fana subua watu atu kuyuragia mairu goko kioro rugongo we ukabara ni ngai tu gwereke kishama isi siasa ni makora ukawakiruba direct nomination rugama hanu how to okona broga ona wakiruba wa stade tu ona make kama okona mone mang'ombe akomia akomire lagachagu usirana muka wa gachagua mbere o matuire na sonko ne mumaya wana Nairobi kwenda huko mutike tuna mumeyaga roi na iguru o mundu athikutani umeire rugongo peleka mavi kwenyu twanjia toa kwa barabara zetu toa kwa mito yetu. Yes John. Yes. Preacher. Kasikia vibaya na huko kwao. Vibaya na huko kwao. Akasikia vibaya na huko kwao. Kariboka ina gogo droni ndio nikahiga kwao. Kajata kanikona pesa kuliko baba yako. Kasikia vibaya huko kwao. Kasikia. Ndio kariboka huko. Yes. Etendahikania corona thina. Kasikia vibaya na huko kwenyu. Todo life has to go. Iheshi cieka kogwo ngionaga. Ndijago nani? No menye itire ngatho. Nginya ithuĩ twĩ kũu citikĩtwo tũtambe tume. Na nĩ ta ithatũ. Ũkĩigua ndu. Gĩgatheka. Na mekũgera hau mũkĩhete gũtorwo itirwanyi. We nĩ njũĩ ciana Nyandarua.
ta imagine tucumithitio giko-ini tucumithitio takataka-ini tucumithitio maundu-ini moru and people killeth. I have been in church na nä ndungatä Ngai miaka yakwa yothe ndiagä messes na shortcomings discouragement betrayals. I have been pushed end to end. Nä nyonete ahunjia makigä igenyo nyingä må no na ngä makagera maruo-inä na itarä ndagera. Nä nyonete aini na ngwä re kaå ndå kamwe o rä mwe tu o rä mwe må ndå etwo gathemba rä o rä mwe tu nä getha ngå thondeke ndagä ici ndatigä inyanya. Isaiah chapter 3 verse number 2 nä ngå hahutä harä a ngå tigä ra ona ndikuongerwa ndagä kona ä mwe nä getha nguoni å rä a tå geka Tuesday nä nyitaga nä Saturday må no Tuesday na tå gä korwo tå gä ka maå ndå mau mangä mega nao rä rä a wona må ndå nä aneneha rä na hana tagä ariri rä nä ro nduka ciake iragagä thario na matinga rä rä a må ndå auma ciaca-inä na impichwa aga gå kua rä na noneka ndanakuona ndarathira rĩ oragĩrwo kanitha na ciana na kä na ona thigari citũ na matereba rĩ nĩ wega mũndũ aririkanage ciugo tũgũkaha twaria na Dr. Paul we are getting deep on understanding causes na mĩumĩrĩre yayo irumi onako nĩ mũcinga wathire ũgĩturwo no ũgĩtuo mũthigari rĩ roraga werwo karatheu kĩrumi kĩu nĩ gĩgakũrĩra nginya njiarwa ũngĩoya itinga rĩaku wĩ tondũ wĩ ndereba wĩrwo hihinye kindu gitagiriire kuhinywo ni ukumenya ugu kuma mukanguo ni mukuhinywo nginya ni miyuto yanyu even your head pillow ne gatuika so difficult na ni reke ngwire ni ndatunyirwo ngari ngari ya 4.2 by then signals ni mundu ona ukona yaigua na ngikiro go ngeciria nie ndire kahi na ni ndikuwa muiko ta mami asa aromo ku ivindo ni ndikuwa muiko ndugiagarwa njora na ngecira mundu uyu ni agiririo here mbere yakwa na ngithikinya hakuhe yake tondu ndamenyaga ni guku na yairwo ndi ciaca de kabeni ni ruiro I mean Kasarani ndihoro ndarageria hawkers na andu a biacara ta 800 ngiona security mwako kujira ngari yo ni kuero oyo yayo ni auctionia mundu anyenderia ngari ndamutigana robuku tondu na gathiri agutaha aca ndanadaha tondu ena robuku ri athie bengi na twara yakobo ironi rungi gwakwa aya maranyita makuga ngari no mwene tondu ni madicejeti ritwa-ini yakwa it was to go na ni athire ngiuria ni ate itangihota gweka tondu ndioka na Nairobi riu ri ni ndioka na Gen Z ri ndirokire na Facebook ri ndinoka na TikTok ri ndinoka na kid ndokire na thina na maundu Ngai akindeithia ngiuga mundu ni njagirwo kumuonia gagabute no muira wa nyumagare ngeke uria mundu rume angika Ngai akinjira moko maku ni matheru ni mena indo nyingi can you imagine how thutha ucio ri kuma ciaca kuma hau ri ngari na ndagurire ni Hama H3 irona gaina senator Hama H3 ikoni ndakire thakame moko maku ni matheru na ndina kihoto gya kwira ndimutunye ngari why should I not kill but remember if you kill I had can advise killers go on kill but kill yourself immediately we safe murage na wale kiwe uragio nawe no kuno guikara gukunja you will hate yourself, you will hate everything will never be good around you kuma matunda nginya nyau yagwa kudega corona discipline ikukoraga nginya ngui na diaper nyau yako ina thura ya ciana tondu no cieke maundu mothe kwina ageni na ngui ngina ngui cia ndocho ikahana guruki umenye irutitie nyondo haha kinya na nyondo raini igiri icoke komie nyondo cio mbere ya ageni rewe na andu agi tiri kindu kega kona ona muhurukite rugu na andu makuhete gitio ngui yari nyondo inyanya na ngui uri kumya akina ndu angi matokoreta andu tunawa sister tukiria kanyama na Naivasha ati nena ngui igiuke gikoma hau tuikarite tutenire ndeke giro ndu turaria kanyama na ngima igituthondeka nduno mundu ngituria mwene hari ndu moranagia na Ngai I'm telling you now as I finish ukithomera hau narua chapter Isaiah chapter 3 verse number 2 urore hau narua nigetha show ino ni yagirire muno today is powerful Dr. Paul has how moko maku ni matheru ni ndaregire
ona mũthũ reke ngwĩre ona gũkonana-inĩ nyonaga mũndũ andĩkĩte ndeto ciakwa akaria ndeto cia Bishop JJ Mwarũ wa Ndorokathi ngakĩrũkũ ngũyũria we kama unajua tu we unajamenya nũũ moko maku nĩ matheru ona kone amenya kũrĩa tumĩte na oria andũ ta mũigaire na Eri Jamira kũrĩa tu yani ithu tutiarĩ kuora ũtũũro sasa pana gũkire tũkiraga na tondũ tũrĩ ogĩ gũkira kĩhĩ kĩmĩaga rũgongo no ũngĩkora gĩkĩmĩagire gwĩka atĩa ũngĩkorerwo hĩndĩ ĩyo wĩ mũndũ mũgima nĩ gũkĩhũra nĩ wĩra gwacokire gwĩkwo hicio cio tũrutĩte ngui ithuothe rĩ mũthuri akegera gĩthaka agĩũka kwangua na twĩrũĩ magwetha mũthuri ũcio twarĩ ta andũ arĩa metagwo God must be crazy ũrĩa mathia tũgĩkamwe na twĩrire o mũndũ ndĩratwara kwa nyina na tũkũhũrwo kĩmũramba cigĩtũhũre atwire mũrĩrĩcua twahũrirwo na thutha twĩnjaga ĩyo nĩyo ndawa ya ihĩ ici ithũkagĩria andũ maĩ na nĩ tũkarora hau mũno no nĩ ngwendaga gathemba akorwo no amba kũmeria hau just flow and do it quicker Isaia 3:2 ona amehererie mũndũ wothe wĩ hinya na mũndũ wa ita na mũciri na mũnabii na mũragũri na mũthuri wa kĩama ũgathirĩra hau mũthuri wa kĩama atĩ Ngai nĩakeheria anabii eherie majaji arĩa matuaga cira wathoma tu ĩyo nĩ tu ndathoma na mũnene wa athigari 50 nĩ mũkehereria anene athigari ta imagine ona konto mwana time atĩ andũ acio gĩthio gĩtaraga mwehereria athuri a kĩama mwehereria andũ ogĩ mwehereria anene athigari haha nĩho bũrũri ũkinyaga when people are living in discord they are living in discord na andũ matatĩte ũndũ ona ũrĩkũ twehererie tu athingu twehererio kanitha cia Ngai twehererio atumia nyakinyu arĩa mainaga twehererio tu arĩa twehererio mandagĩtarĩ twehererio ahunjia twehererio aini na kwĩ ngoma ciũkĩrĩte kũhũra anything maya ndagĩtarĩ ũmũthĩ akerekerwo marekia ndagĩtarĩ makaingĩrĩra arimũ marekia arimũ borithi marekia borithi jeci mauma president ngoma icio ciatũikĩrio ũguo rĩ tũkanjia kũrũagĩra nginya kanitha ona ũgĩikia tia ngasi kanitha rĩ kaĩ we wĩ wao na faina retu gatiria nĩ ithuĩ tugagatĩria icio kĩtari ona wathire kĩgenyi ona thuri matathiaga kanitha kanitha wa moka nĩguo thikanaga na maga tũkĩte ũguo tondũ mwarĩ ithe itũ ũyũ ndarĩ wa kanitha gwitũ tũkĩte nĩ mwarĩ ithe itũ angĩ mokĩte nĩ ũndũ wa ciana niĩ rĩ ngwĩrĩte ndungatĩte mĩaka mĩingĩ mũno mathiko marĩa thikanĩte ũguo ngathikarĩ ndiagĩte andũ makĩria ma 8 arĩa ndanathika started ndanjire gũthikana 1995 can you imagine na ndiagaite ti rĩu Bishop Mwangi arokire rĩu wĩra wake ũcio mimi niko kufanya kazi pole pole now I am asking you tũngĩnina hunjio therĩ tũngĩnina inio therĩ ndũthome cia ngĩnĩ ya gathemba gacai ndĩ haha arĩa makehererio na mũnene wa thigari 50 mehererio mũnene wa thigari 50 na mũndũ ũrĩa mũtĩku mehererio mũherenikĩrĩra na mũthingi wa ithitũ na mũthingi wa ithitũ ona mũndũ mũgomũgĩ thikĩrĩria rĩrĩa tũkaninĩrwo andũ arĩa ogĩ tagitahi wa Ndorokathi na nĩkenaga ndoka ha West Kenya muninĩrwo Gachagua muninĩrwo wa Kĩrũmba muninĩrwo Samido tuninĩrwo Karaiko muninĩrwo Methu muninĩrwo T Master muninĩrwo Gatonye Johnny Njagi muninĩrwo Ngoni tuninĩrwo tawe ũrie Ndemethio rĩ Queen Jane rĩ Muraya rĩ mũndũ gwĩtwo Kamaru rĩ mũndũ gwĩtwo mwarimu ũyũ wetwo wainaga Wanjaro tatarana tukirenda temu tutari acumbĩrĩ tutari andũ acio arĩa makomete rĩ nĩ ũtonga ũiganĩte wa intellect ũrĩa ũkomete tũbũrũri-inĩ why do these people go down andũ aitũ community to want them gone twaragia ũru wao tukacaga kĩheo gĩothe thigari tirĩ hadabu ateti nĩ aici mandagĩtarĩ nĩ maraya ahũria ngita nĩ ciũmbani nĩkĩ gĩgatigwo bũrũri-inĩ wanyu gũtirĩ. What will you have? Oh God. Rĩrĩa nyondo ikauma rĩ cikoni ndagĩtarĩ nĩ mwamoragire na ikauma kũbataraga mwarimũ nĩ mwamoragire na ikauma mwendaga tungatĩri nĩ mwamanĩire nĩ ũkahika tondũ nĩ ciumire nĩ mwamenire thuri a kĩama nĩ maragĩrwo racio-inĩ nĩ manyitaga indo nĩ marutaga mbũri cia mũndũ ndĩratinia kĩande akĩguraria ngurario ĩgekwo nĩa nĩ mwaruithia mũrĩona ihĩĩ mũraciara ciana ndikũruithio nĩ mwarumire aruithia ahũria biacara nĩ mwarumire mabengi ũrĩa wĩna mbia mũkiuga nĩ mũhoi ngoma mũgĩtiga kwandĩkana kana irĩtu mũgĩka maũndũ ma ũcaitani mũkaumĩrĩra kũ
hindino ĩngĩ kanitha cithire, aini mathire, nyũmba ithire, borithi ithire, biacara ithire, ũteti ũthire. Where will we live? Reke ngwĩre kaũndũ kamwe tondũ nĩngoka haha mũno. 1 minute. Ngĩũka gũkũ rĩ, nĩngakwĩra ũrĩa ndokire kapati kanini, nĩngakwĩra no harĩ ũndũ ũmwe ũngenagia. Niĩ ndiahũrirwo nĩ fathers ndoka Nairobi. Nona Bishop Pius Muiru ndonire gĩthikĩra mami agathikinya Kaibaka. Bishop Pius Muiru niĩ ndamũkorire mũtuhunjia mũnene, he is my senior. Na niĩ ndoka kũhingũra kanitha taũni nyumĩte na gũkũ Macagirĩ, ndahingũrire Abbey. That's 100 meter. I was far from him. Tuge magana matatu, meters magana matatu. Get the Simba Center. It's about 300 steps. Meters. Can you imagine never fadane gani? Wow. Ate ndahingũra kanitha hau nĩkĩ? He held me. Na ngwĩre ũmenye mũthuri ũcio no abata. Hakuwa, hakumaliza, hakupika hata kidogo. Nĩ niĩ etire. Ngahunjagia nginya lunch hour. Yes. Maximum ndahujagira rancha waku rĩrĩa arenda na rĩmwe akĩnjĩta gĩthomo kĩa hwaĩ-inĩ na rĩmwe agĩka conference international harĩa Thika Road. Can you imagine kwa hujia kuma Ruraya, America, South Africa kana bũrũri ũngĩ na ni wiki tu wa Kenya na ni kwa Pius Muiru Maximum Miracle Center ndoragire ni post ĩyo yarĩ andũ anja a Kenya noni nake na mam hakuwa imagine where Bishop Pius Muiru was. Yes. Jitĩtwo kuo ndĩũ na nginya mabuto ndekĩra size 3 njohero ndoragire na ndio nani Ngai ndithĩte ndakoretwo ndagũra Prado njerũ no ndaumĩraga wega ngoneka ndai hau nja kĩpakire andũ acha simonaga tarĩ mũndũ mwega no nĩ hĩndĩ wa mũndũ mũnyamaru. Can you imagine ndarĩ kiugo menya mũthuri ũcio no abatari nĩo wandũmire South Africa kũndũ gũtagwo Rustenburg. Yes. Imagine kũhunjia na andũ ndoragire ajĩrire thimo na no yaragio kahora ũrathi South Africa Ngai agũteithie ngĩmũra gũtiga ũkanitha kĩethie kũu ndĩrakwĩra na Bishop adomire kũu kũndũ itoĩ kora mũndũ etwo Prophetess Millicent ngĩikara mũno Rustenburg ta thikũ 10 ngĩcoka Kenya. I have been thinking nĩ atĩa mũthuri ũyũ ekaga ũmũthĩ turigicirwo nĩ haters you want to garia yure wacha bia yene heki mundu giokire hindi muna ndikuri kiura nikire koi 0 minutes gari rogamete andu makiingira ri arugame gari yaja na iranirire eno na ire njero niyo araingira niyo matatu ile ciaroranaga akirugame yo jihuru na yake ire ngirira hura akira andu acio na tondu riu mukirie gukura ngwenda o mukire ndagika imwe turirikane meo ya ndora moragiru ni ngari eno haria mutunguru iguru haria hegithii gya kanyanya-ini kia macani andu othe mathirire mutunguru iguru na meo yao tukire ndagika imwe mutana kura inyuothe mukire ni getha mukure andu othe makirite maumaga omwe urecira ihe ici koragwo ngociraga andu ati horo witu thamai kanitha ucio ni mugukua mutikari wa kirumba mo maraya tiganga karaiko ni muici Samindo ni muragani Gathemba ni murogi Dr. Foro ni ena depression mutumia yake ni erega gukua ni murwaru you see ora nguthi koria muiritu toyo kero akona murutaru tu ihurire riri athutana rari ona ko yathi mwate ori gatonye heisho stress ne simero ine rwaku in Jesus name inyuothe na inyo mwato igua heisho ithukagie mai rugongo Ngai ni aci stop no cito cime twina thayo. Thank you very much, God bless you. Thank you. Wow, Zebu all the time. God bless you. See you tomorrow. Much love.